ici nĩ cio ihetũkĩte rĩu thutha wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Good evening, twakugeithia muthenya mwega wa kĩhonoko Wednesday, na ngeithi cie cikati njiganu nĩ twakũnyita ũgeni nĩguo tũcoacoe twĩ hamwe o nginyagia muda wa thaa 1 hwaĩ-inĩ. Tarĩki 20 mweri nĩ wenana mwaka wa 2025 22989 Inoro KE Njuguna Irimo Official na mũndũ gwĩtwo Karwembo arĩ gatagatĩ ga kũrĩa ũgũtũkinyĩra tũigue wega mũno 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 tũgĩcoacoa tũrĩ hamwe. How you doing? Karibu sana. Ni njĩtagwo Njuguna wa Irimo. Njĩtagwo Karwembo mũkũrinũ ndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Hello wanyua kine wanyua kine wathufeni nĩ woka ndĩ mũku umuthi tondũ gwa kĩhonoko mwathani agocwo ithe witũ. Bwana asifiwe Mungu. Talking of Bwana asifiwe rĩ, Ngai nĩ ũmwe. Ngai nĩ ũmwe, no gũgũkĩringana ũroria Ngai ũrĩkũ? Ndiramaanisha Ngai generally. Ngai the creator of the universe. Well, kuri andu kuri mawĩtĩkio matapasivaga Ngai ta mũmbi, mamupasivaga ta mũmarori. Na wacio rĩ ti ũndũ wa Ngai, nĩ ũndũ wa religion. Hau nĩho tũtarĩ twakuũkĩrwo toka biũ. Niĩ kwĩyoha kĩremba rĩ ti Ngai, acha ndini. Wanyita Katholiki na kanitha ici ingĩ kũrĩaga gĩathĩ rĩ ti Ngai, na rosary nĩ ndini. Na rosary nĩ ndini. It is not about God, nĩ ndini. Nayo ndini ĩgoka kanyitanĩra na Ngai rĩrĩ nĩ wegeragia gũtũ interpretera Ngai. Wanyita dini nĩ mũtaũri wa Ngai. That is what you mean. Yes. Dini rĩ dini nĩ njĩra ya gũthiĩ kwĩ Ngai. Ngai nĩ katiba, nĩ constitution. Nake jaji rĩ nĩwe ndini, nĩwe ogeragia gũthathaũra katiba ũrĩa arenda kuga. Tanyitithia atĩrĩrĩ, ndini nĩyo njĩra ya gũthiĩ kwĩ Ngai. Dini kana not always. Not always. Tondũ dini ikĩrĩ mĩthemba mĩingĩ, no mostly dini rĩ nĩyo ĩkoragwo ĩkĩgeria kũrehe faith ya gũgatũma tuone Ngai. Nikio wonaga niwe tu controlaga. We are controlled by religion when it comes to matters of faith. Kuri kindu gitagwo faith ni wĩtĩkio ti kũmenya. Tarĩu werĩ cũcũ wa Irimo rĩ nĩ gwĩtĩkia wĩtĩkĩtie niwe mamu wanyu kana niwe mamu wanyu. Nĩ kũmenya tondũ ũrĩa wakorire mwĩkĩre wake wa maũndũ, mũtugĩre agũtugĩte naguo, mũrerere akũrerete naguo, na no wĩragwo nginya nĩ airĩtu anyu ũrĩa wongaga, ũrĩa warĩraga wĩ mũnini, ũrĩa wakomagĩrĩrio ũguo gakuo, ũgũkorwo ũkĩmenya kũna nĩkĩ nĩ maitũguo. No rĩrĩ ndũngĩnjĩra atĩ rĩu we nĩ ũĩ wombirwo nĩ Ngai, nĩ gwĩtĩkia wĩtĩkĩtie. Ndũngĩnjĩra nĩ ũĩ nĩ ũgathiĩ kwa ngoma kana kwa Ngai. Hapana, kũringana na mawĩko maku we wĩtĩkĩtie ũgathiĩ kũ. Ũgathiĩ kũ ũrĩ Njuguna? Niĩ kũringana na mawĩtĩkio makwa very personal. Personal. Matagirĩtainio na wĩtĩkio. Whichever. Niĩ ndirĩ kũndũ ngathiĩ no gũkua. Waku ũgathire ro gũkũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũĩ. Ndiũĩ nĩ gwĩtĩkia wĩtĩkĩtio ũguo. Niĩ nani njũĩ atĩrĩ nĩ ngathiĩ kwa Ngai, heo thũmbĩ na heo mathagu, njoke heo njĩra cia thahabu na ndĩage kĩ itunda rĩa muoyo. Niĩ nĩguo njĩtĩkĩtie no ndiũĩ itunda rĩa muoyo nĩ atĩa. Nĩ kũrĩ itunda rĩkaheanwo rĩa muoyo, no nĩ nĩ atĩa. Nĩ wĩtĩkio. Ndarĩrie ũhoro wa itunda. Twakinya ũguo no ndarĩrie ũndũ ingĩgĩa interest ya kwenda itunda tu na ndikende ũndũ ũngĩ. Twakinya ũguo matu-inĩ rĩ nĩtũgatũngwo na itunda rĩa muoyo. Twarĩrĩa rĩ ndũkahutana ndũkanyota tene na tene. Koguo nginya andũ arĩa magacinwo rĩ before andũ matuĩrĩirwo kana nĩ agũcinwo kana nĩ akwaga gũcinwo rĩ kila mũndũ itunda nĩ akarĩa. Ndiũĩ kana cio kana ũgatũmĩra ikara. Atĩrĩrĩ, it can only make sense atĩrĩrĩ rĩu nĩ mwagĩũka harĩa thome wa kũingĩra Sayuni. Nĩ mwagĩũka
ciana ciakwa nä må gå kä ona mwena å yå nä mwaki gå kå nä mwaki kå rä thä må tä guo kwä na karugarä kaima gå kå naguo mwena å yå rå rå rä a nä må rona ndogo rä u nä icua nä mwona må ndå å rahä tå kana ngå å cio nä wainga å cio nä mwamå menya rä u haya naguo mwena å yå å ngä rä nä mwona kå ndå kwä na tå nyoni tå rombå ka nä mwona twä tå kenu nä mwona pikoku nä mwona paroti nä mwona rå igä icio ciothe ciäkå cimena wa Sayuni rä u rä tå tanathiä nakuo kå rä a nä chamber ya cira tå tanathiä kå u rä o må ndå haha rä gä kabå gä kä rä å koya itunda å kä hä tå ka å koya itunda irrespective o kå rä a å rä thiä nä getha inyuä arä ega rä marä a itunda rä rä matå re makenaga matå re marä akenu matigå na matigakue na wayangä rä matå re mahä aga na mandå matigakue these are very complicated things nikio igwaga horo uyu uhithitwo ki njuhiga na imenyi right umuthi kuri gwa kihonoko ri maundu macio ni nguguteithia guthii ugithathauraga na ni ndigukwira kuri ugathii no kuringana na uria nguthii ngutaririe ri ni uguthii ukinyita ugathii kumuri ni ngiurio koni ni njuragio njuguna ri so far hari ukinyite ri ungikua ri ni ndio no heo muoyo so far hau ukinyite ona itai muhonoku aca ona utari muhonoku ri kuhonoka ni criteria kuheo muoyo because also hau naho ni urithomithia atiri njuguna tha ici ni ndio iguite kiugo nginya kuhonoka ni criteria ya kuheo muoyo no uririkane atiriri guka gicamba nona guka gicamba agikua muthungu ndakinyite tondu menye muthungu arakorereire baba hau ambe onyite baba guo ekuo ri niguo muthungu aroka ni baba ri guka ni guka ri ni ngorereire mwana wa guka atetikitie Jesu Kristo na hanini ari na kamurigo ngai wa Israeli kamwana ri kamwana gakiathia nako ni na kamurigo mundu ikara nako kamurigo mundu ikara nako na gaikaraga haria riri tau ni ndirakona haria mukungugu-ini wakwa mutonyi ona wakwa ha mutonyi hau niho mwana wa guka wakoragwo na tutiathiaga ho na akoragwo gukumeketa na ire mwana ndu akuhagiririo aca ndu agire gukuhiria mwana tiga no ihi no aganu acio no ire igithii ho gukunukuria mwana wanjirire ni kanyamu okare mundu angitua niko mwana niko hariwe talisman ni ta okay gatingirwo ni kanyamu kena ukoma ni ri thimu ino yakwa no ndimitue mwana angiko ni uri worshipaga angiko ni uri kunguyagia do you mean mundu ni gukahoya ti gukahoya search no ni gakoragwo na riri na linkage ni gagukurinki o ringi no kia ndoka mbere ya kiria ndirikanaga mwana-ini wa guka tondu ndari kahii kanini ri kiria ndirikanaga mwana-ini wa guka ri ni ati ni kuri hindi andu maruite magatemana magiuka kuheranira kuri guka guka wanyua ri aina mahinya ni mediator ngwiciaga ta mediator ni macibu maria uria mundu athukagirwo utongoria unwritten riu guka ri riu ni ndirikanaga muthenya ucio ri ni amahakire ira kiruta ira akimahaka uyu ungi akihakwo ira uhoro ucio ugithira na surprising ni matiakirwire ringi so ni akona linkage teyo wanyita guka ri okay ni agicokirie agiuka na agigicina mwana yes no nake guka we ri no ithe ithe wa guka guo guka etagwo wa ngure agiguka we ucio etagwo gicamba riu gicamba akiri otuite kana gathiire wona wegathiire ri arathura tu baba eko etagwo kahinda okay thii na mbere gathiire ri agikua ri gathiire wau riu gathiire wau gathiire ri ni ndagikuria githundia ri wau okay haya gathiire ri agikua ri muthungu ndakinyite Rabai abana ona muthungu ndakinyite haha thogoto wa kuma Scotland ona mugatoriki ndakinyite ona IC ndathite kijabi no guka ni akuire na guka ri riu ucio wari ithe wa guka ri ndoyo uhoro wa kubatithio na mai ndoyo uhoro wa kwamukira giathi ndoyo uhoro wa ki
ndukanjire ati Ngai no akorwo ndoi horo wa kurongoria utatu mutheru tondu nderirwo that is right na Ngai ri ndakoretwo agituma andu acio atumire guku ndukanjire Ngai ni so cruel ati riu guka ni akahe akorwo ari mwega ndaiaga ndoraganite ni ahingitie mathani ma Ngai mothe no na ningi ndaciaritwo na mai na roho ningi ndaumburite ndaigireirwo moko ndaugithitio mihitwa ndekite hiki wa kanitha ngandekire ati ndarire giathi ndukanjire Ngai ni so cruel ati aguka ciothe makuire na cucu acio theri ati magathie kuhia tondu matiekire maundu macio ona Ibrahimu atakihonokire ona atiriri ona atakiri mu Kristiano ona tauga atiriri kimera kiria Jesu ari kuo ri kimera kiria Jesu ari kuo ta miaka 2025 mithiru ri hindi yo Jesu akoragwo kuo ri jama ku oyo ri no kwari andu angi na mekaga maundu mao ngurani no ria Jesu athomithanagia at that time yes kuguo kuma muthenya ucio ri o nginya umuthi uyu ri ta gwe kundu ndiranda uti muno ni gukoragwo gukinyite githomo gia gikristiano kana na gia kidini kuria kanda iria ciriaga mara nicio iria mara matai mamirie wega tubo taburaga gakuo kaingi mani nginyo kaigwa wahuta cia tanganyika kanda icio no ikorwo itoe muru wa mundu it is likely uguo ri Ngai ndigwiciria no acoke apanici andu acio I don't think so tondu riri maundu maya marokire thutha akoni ta dini ya gikristiano ri ni ya miaka 2000 it's just the other day it is 2000 years old a kristiano magiuka ri nduyo na Jesu ni akuite nigetha dini ya gikristiano yambiririe Jesu ri ndi ari mukuo toka fio you see what happened ri Jesu akua ri nduyo arutwo ni mambire kugia guoya muno tone matungirio bara ndune arutwo ni aria mamurumagirira the 12 disciples maringirwo makihurwo kuuni andu aciao ni mahurirwo bara nene muno na magituika ni mariuragagwo na to mundu wothe wenyitithania nao ni moragagwo but at that time riu 11 riu ni akuite ni ari praise ro immediately is it Judas ari praise ro ni riri chari yo yetagwo ati hari chari yo kirege ali Matheo acha Joseph ali Matheo ni mwiri ahoi ikukwira uria yetagwo kande andu acio ni monirio ngangambute nigetha magoka kwambiriria tondu ririkane Peter niwe wairirwo niwe the rock you remember that thing Peter was told he is the rock ni Jesu na niwe wokire gutuika the first pope wa kuria Germany akuria kiria Italy kuria Italy ti Germany kuria Italy ndio kagituika pope ku na agispread na ni succeedire muno hari uhoro wa kumagaria ngumo ya Jesu haria mafirire no haria merirwo atiri mambiririe Jerusalem to ni kuo kwao ndu niguo Jesu augaga niyo yari policy ya Jesu mambiririe kuu kwao macoe mathi kuu kungi no matiatoririe nginya umuthi ni maremirwo tondu Israel ni 2% ya andu aria makoragwo kuweria a Kristiano ri aciange no watho wa tene anyita haria ndirenda unyite uhoro wa kirira giki kia ukristiano ni atiriri ni uri wakira ukeyuria Aisiraeli ri mathamira Misiri ri magicoka ri niki giatumire makorwo mari na etagwo riri etagwo Mathias niwe wari president Judas Mathias niwe wokire Mathias niwe kwandika Matthew kana mundu tofauti okay ni Mathias Aisiraeli mauma Misiri ri niki giatumire makore resistance nene muno magicoka kwao niki giatumire mahurwo muno niki giatumire mature makoretwo bara ni wiciragia marwaga na we kiria aria andu maugaga atiriri ati manyue tumai amwe makarinda tumeniuru na ange matikurinda uge ati oya acio matararinda no wari ho no was behind that no wari hindi yo no werirwo guo amwe marinde tumeniuru acio ange manyue na moko ti mugwete ngurute rwimbo nigetha ndirakwire ndiguthomithia nginya na nyimbo onehu tondu witikio waku ri ona uri munene uguo we wi munene ki mwiri ri ki witikio ri we wikanaga pipi wanu niwe ndiguthomithia nginya na rwimbo nitukuithie ana hari rwimbo itana kuinira twambiririe na rutu cyo tukeruru rungi nigetha ukaririkana kuno
kunura matu waigua mwathania gitakiri ndi kunura matu ni wakunura matu riu wega hari rwimbo rwira gwatiri Gideoni twara nduru-ini niguo manyue mai rwethe hau rwitagwo Gideoni niguo manyotoke na waria mekunywa na thie na waria mekunywa na ta ng'ombe matigwo ni ukoragwo hau na ndiruinitwo no rwimbo rou no turuinaga muno rwa Gideoni na niwe ucio Gideoni hau iguru ucio hau iguru ucio Gideoni hau acio andu mathie matengera uguo ucio Gideoni matongoretie Gideoni ri ari murui bara na ari wa hindi ya muiritu wetagwo Debora ari wa hindi ya Debora no maruaga nao who was he fighting Israeli mari na tho ici no thikiririe number 1 Mumisiri niwe wambire guthirete Israeli number 2 Philistine ucio wari bururi kiumbe Mukanani ucio wari bururi kiumbe Museria na Mubabuloni macio ni mo mabũrũri maria mang'ethanagira na Israeli na ti mabũrũri ya space ni mothamaki kingdoms no riri ni kwari na kabira na nicio ciari nyingi ti kingdom ti ki no ni andu meigite magatuika haha ni hao metagwo ni igua andu metagwo Amoabu na magweta metagwo Ammonites Amoni acio mari akihigetagwo Amunoni nigukwira kiari kiao Edomites na oni maruire na Israeli andu metagwo Amalekites andu metagwo Hittites andu metagwo Kenites na andu metagwo Jebusites andu ayo othe kiria mu Kristiano atarietikira kumbura na kiria atarietikira kumburirwo ni ahunjia no umburiirwo ni scholars ni atiriri ici ni hecia guka umwe irahura iria ingi it was purely from nerere ni ciana cia githundi irarua kana ciana cia Wangure ikirua magienda kumenyana no mamenyane na magienda gucuvu kaundu gaka no macuvu no matiendaga guikara thi macuvu mendaga kurua ririkana riri gucokie thutha hanini na bara icio ciothe ciakorwo ire territorio ni territorio you see marorania uikaro this is the most controversial thing about Christianity undu uria controversial muno thiini wa Christianity ni atiriri Ibrahimu ndari wiki Ibrahimu ri ni ari na andu ao umwe wao uria ngukuoti umuthi nigetha nguhuthirie muno ri ni Loti na wanyita ni brother ya Ibrahimu aramwita mama amwitaga mama ni muihwa no mama we wongi Ibrahimu ni mama wa Loti na niwe wagira Loti kuria Loti aikaraga akwirwo ni ithe oka aikara nake maikara nake kundu gatagati-ini ti iguru na ti kianda haha mariri hatiri na mbara ya territory na wanyita Ibrahimu ndari na thina na Loti no Loti ni ambiriria gutonga ngombo cia Loti ri ciambiriria kuirana na ngombo cia Ibrahimu Ibrahimu eta Loti amwira muru tutikurwa tathura kuria kwendai na ni thure kuria ngwenda Ibrahimu akiamba mundu gwitwo Loti niwe wambire guthura agithura kuria kianda gatagati ga city igiri ciari na andu city imwe yetagwo atia Sodom city wengi yetagwo Gomora kone kundu ngumenya very good Loti ri agithia giikara thi handu hariku nake Ibrahimu agitigwo kuria iguru nikio rona nginya muthenya uria kwa Ibrahimu kuroka gucinwo ri akwa kwa Loti kuroka gucinwo kuria kwao ti gwake mucii kwao ri acini magera kwa Ibrahimu na wanyita mathire makihonokia Loti ari na iretu aya na hane ho ndendo nyite pio it is the most controversial thing Loti ari na airetu eri gwake gwacinwo ri mutimia wake akihugura agituika ihiga ria cumbi airetu aya ri nao makiura magithie magitigwo na ithe niguo makihe ithe njohi ithe ri agiciara nao agiciara ciana nao no wanyita ithe agikatia agiciara ciana nao ciathire ku ciana icio cia ciaro ciana icio cia ciaro ni iretu ri ciathire ku na iretu mathi ku airetu mari eri acio obvious ni magikuire ni undu wokuruka na
for anything Biblia ndithiete nao muno maheanirwo atiriri ani macokire guciara ciana yes mwiritu wa mbere niwe waciarire kihi giki giguciara kabira ino iragia Israeli gietagwo Moab gikigia na kabira yetagwo Moabite no anyita mwiritu wa keriri akigia na kihi gietagwo Amunoni magiciara ruciaro rwetagwo rwa Ammonites maretwo otaritwa rioria kwa muhiano ri Gicambanite one Gicambanite kwa gata endasi Gicambanite ni wanyita ciana cia rotire nicio ciathondeka kairetu kara kari gakuru ri niko kagia kimwana gigwitwo Moabu magia Amoabu ni wanyita no waigua haha Ibrahimu akite ri haha Ibrahimu akite atia akite kuri akianda nikuo ki Sodomu na Gomora ni wanyita one hu uguo aya morira mwakire matendire kwambata rugongo ru airetu mathie magia ciana magia Moabu na magia Amoni ni wanyita aya mathondeka kabira o mundu agire kana kamwe twari tuingi no riu aya ri magia kamwe no riu Amunoni nake ri ni aguthie na kou nethe mutimia na mahikanie na kou na mathondeke lineage takururira hau Amoni na Moabu nio magachoka moke mahurwo ni Israeli thutha wa kindu miaka 670 igoka aya no anyita aya ni andu amwe ici ni ihe ciari cia mundu umwe nicio iroka kurwa baadaye tume hau no generation ile icenjetie gecenjie ikarigananirwo nginya ikorano one hu haya niki gitumaga wicirie tondu Loti ni endete Ngai ri Loti ni endete Ngai no nyita wega ende anyita tu na ni uririo kuria ni amatigaire na Loti ni endete Ngai na iretu ake mareretwo kiungai wiciragia maregire gukoragwo makihoya Ngai wa Israeli niki magithondekera Ngai yao ya Amoni na Moabu borugame uguo ndarugama muthuri ugitiri no uthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM matuko matari mathiangu muno he mundu waikirio ngono ni ruhonge rwa thigari cia traffic thutha wa kuoya mwana munini video atakinyetie miaka ĩrĩa yagĩrĩire ya kuoya marũa ma gũtwarithia ngari arĩ kĩbara-inĩ akĩmĩtwarithia kuringana na watho wa traffic wa Kenya mundu utakinyetie miaka 18 ndagĩrĩire kuheo marũa ma gũtwarithia ngari noguo ni kuga atĩ ni kuna watho kunengera mwana waku ngari aingĩre barabara nayo ona angĩkorwo oĩ gũtwarithia ngari na koguo ndukoni arĩ mwago gwĩka guo kungihane kondu wa hinahi hindi o mwana ucio aratwarithia ngari iyo ni wagĩrĩirwo menye ati we mundu mugima kumunengerete ngari iyo niwe ukuithagio murigo ucio tondu niwe muheani wigĩrĩrĩki wa gukorwo agĩtwarithia ngari iyo no ti mwana ucio koguo ona angĩkorwo wendete mwana waku atia reke atwarithie ngari akinyia miaka ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio nĩ watho we ndereba ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ njĩtagwo mũgĩkũnjo ugitiri no uthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM Leia niagomanetie mĩciĩ nĩhũni nĩkũhũna gũtheri Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers mĩciĩ yarĩa ngima na cabaci cia Leia no kũiganĩra gĩkeno gĩkambũrũrũka tũingĩre macukuru ciana irakũya tunadai Leia atule Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers tengera supermarket kama duka ihakuwe nawe nataka Leia anile je wewe Leia Premium nurturing the world Mas riu ni thaa 11 twambe tuigue matemo twabe twamukire matemo ona mathira tugucoka na githaa gĩa kerĩ tuthie na mbere na tabarĩra ya shwa ni njĩtagwo Njuguna wa Irimũ njĩtagwo Karũibo Mũkũrinũ good evening riu ni thaa 11 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Bushi watu ginotana Moge
ni Mutare Inoro FM. KE Inoro Hwaine. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ni mohoro maitha riri ria thaa 11. Ndogamano gatagati ka honge igiri cia thirikari nicio ruhonge rwa bunge na rwa wathani cirerikana riu ni iguteithiriria muingi kurutirwo wira aikari guku Nairobi aria maritie na metha itu ya mohoro maugite ndugu ya hakuhi muno gatagati ka abunge na wobici ya president ni racungiriire muingi gutiganirio gutari na wa kumatetera. Ni ndeto yukite riri honge ici cieri ikoretwo igikwanira ciiko cia ungumania ta uria Njathani Kamau aratariria. Gikundi kimwe kia aikari guku Nairobi nimonanitie mwihoko wa honge cia thirikari kuruta wira ta uria gatiba imendekithitie. Uyu ni thutha wa mugathe William Ruto gukirira bunge na kuga makoretwo marikite mutondoini wa gwitia mahaki makiruta wira wao. Ni ndeto irarakite ya bunge na gukirira Ruto nikire maugite ni amagire kiene. Onake Kamau Maina mutongoria wa twarithia nduthi mwena wa Roysambu na John Maina kuma Githurai guku Nairobi maugite bare no igucogira o ruhonge rurute wira uria mabatie kiwatho. Rigathi wa Gachagua ni atwirite bunge ni berikora andu makihura ati ni arahuririria bunge uru ni araria maundu ma bunge maria matagiriire. Mundu ugwitwo Koimburi ni acokire oho agitwira ati ni maheagwo milioni igiri kahinda kariho makimuhuririria muno na makimugiriria muno. Riu thaisi president we mwenyewe ni arutite undu ucio na akauga ena intelligence ni ena maundu. Koguo ni kuonania ni kindu ena manakio na kindu gitari kiujuge na mubunge atumire hakiri ciake wega muno na amenye kiria atwarirwo akire kia mutwarire bunge na wira uria arutaga bunge na wira uria heirwo ni Wanjiku acoke athome katiba amenye katiba imuhete wira uriku. Bunge ya bururi wa Kenya ndingigia na independence tondu othe ni psychophants andu ayo othe ni magurirwo na kwiragwo atiriri ungikendia ngoro yaku kwa ngoma ndungihota nginya kwigarura kiria mareka thaiciri marageria kwigarura na matiehota haria meikirie matingiruta independence ya parliament ndingionekana ihinda ikoneka 2027 hindi ria Kenya tugacagura abunge ange kana leaders megotwa gututwara na mbere. No kwina aria marekwa kwina waro ukugitio wa kuheria amwe atongoria thiini wa bunge magikwirwo kuranio na ungumania. Hiti ingienda kuria mwana yugaga aranunga mburi nigetha ihote kumuria. Riu koguo president kindu kiria areka haha ni gukorwo ni arabatara gukorwo hena bunge arenda kunina na hena bunge arenda kuhura. Riu ni akinyete handu arenda kuonania we ni mutheru no kuria na andu mena giko. Gerifota Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Njathani Kamau. Aruta kuhitukira ngwataniro ya KUPPET ni meyumiritie kuregana na riendekithia ria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga kwenda githomo gitamburukio kuri thirikari cia matura. Mwandiki mukaru wa KUPPET Akelo Misori augite kaunti ikoretwo igumirwo ni mathina maingi honge-ini cia ugima wa mwiri na honge ingi na kumongerera ruhonge rwa githomo ni gucithagathagia ona makiria. So go-slows and perennial lack of medical supplies and equipment are the characteristic features of what the counties can offer. And therefore, giving a comment of this nature will fall before a very bad environment if education is to be devolved to counties. Na gukiri uguo KUPPET riu irenda thirikari gwetha kihonia gia gutura hari ukunderu wa kigina kiria kirugamagirira arutwo mathukuru-ini ma muingi marenda thirikari enine basari na marihi mangi maria maheanagwo na ithenya-ini riu matigirire githomo ni gia tuhu kuri arutwo othe. Genuine national dialogue is needed to unlock urgent challenges in the basic education sector, including one, the abolition of bursary funds, scholarships and other financial aids in the education sector with a view to making public education free at all levels in Kenya. Na ke muikariri giti wa kiama kia arutani kia KNUT kaunti ya Narok Newton Koech ni uritie arutani moe kanya ka mieke iri ariho ya kwandikwo mawira augite
thirikari nĩ ĩkoretwo yambĩkĩte mĩhang'o ya kũhe arutani mawĩra, ũndũ ũrĩa atũgĩrĩtie akiuga nĩ ũkũgacĩria ikĩro cia mathomo. Lakini ningeomba tu nieneze ujumbe ya kwamba kama chama commission tume ya kuachiri walimu wamefungua tufuti, na saa hii tunaomba ya kwamba walimu wafanye ile kitu inaitwa application, maombi, sababu hiyo kazi inaendelea na rais ametaka kupitia mkono wetu wa mheshimiwa wetu nafasi 24,000, na ukiongeza hiyo 24,000 pamoja na ile walikuwa wameajiri 76, baada ya hii muda umeweza kuachiri walimu zaidi ya 1,100. Muthia ciĩko cia wĩkinaĩ na njĩra ngari cia tukutuku nĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka mwena wa Mombatha, kuria ekinaĩ metuĩte matereba tukutuku makoretwo magĩtabania ũici wa indo na thimũ, oro hamwe na indo ingĩ cia athii. Na kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko ici, rĩu ngwatanĩro ya kuia ngari cia tukutuku nĩ itangathĩte mĩtaratara ya kũhũrana na wĩkinaĩ ũyũ. Ĩmwe ya mĩtaratara ĩno nĩ gwĩkĩra namba cia tukutuku ciothe cia ũkua athii nĩguo gũcitambũra na njĩra ya naihenya. Mwandĩki witũ gĩcũa-inĩ Francis Mandia tũtirihĩre na riboti ĩyo. Ĩta njĩra ya kũnyihia wĩkinaĩ ũrĩa ũtabanagio na njĩra ya ngari cia tuktuk, Obed Muruthi, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno, nĩoigĩte nĩ mambĩkĩte mũbango wa kwandĩkithia tuktuku ciothe na gũcihe namba nĩguo gũkorwo na ihinda ihũthũ hĩndĩ ĩrĩa wĩkinaĩ wekĩka kũgerera ngari ici. Hivi sasa tumeanzisha madereva wote kujiunga na SACCOS. Tujue dereva anafanyia stage gani, anaishi wapi, ona wake ni nani, referee, ili tujuane katika stages. Tumeungana pia na asasi za serikali, county government, inspectorate na hata raia wa Mombasa. Oigĩte namba ici nĩ cigũteithĩrĩria athii gũkorwo na ihinda ihũthũ harĩ gũtambũra tukutuku iria iramakua. Tukutuku tutaziweka namba, tutaziweka kistika ya sako, ili abiria anapoabiri hiyo tuktuk anaweza kujua ni ya sako gani, maana itakuwa na namba ya hiyo sako. Nataka tufanye kama vile matatu zinafanya, ili kuwe na nidhamu na abiria wetu waweze kufika nyumbani safe and sound. Anyiti itemi aya mathiĩte na mbere kuga nĩ makoretwo na mathĩna maingĩ mũno makĩria rĩrĩa makorwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩtino. Mekwaragia taũni-inĩ ya Mombatha hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wao wa kũmarũgamĩrĩra marĩhi rĩrĩa mona mĩtino. Kwa majina, mimi naitwa Anwar Said Bujra. Kwa kweli industry ya tuktuk mara nyingi sana tunapatana na mitihani tofauti. Kuna ile sehemu ya workman's compensation ambapo kwamba dereva hayuko covered mara nyingi. Madereva mara nyingi wakifanya ajali tunatafuta mambo na michango 20-50, na hiyo ni process sana ku raise pesa ambayo inaweza kumsafirisha imrudishe nyumbani kwa mazishi ama imweze kumsindikiza katika marehemu yeye. Mara nyingi madereva wa tukutuku wamekosa insurance cover. Sisi kama informal sector tunahitaji kuwa na cover ambao itawezesha jamii zetu, watoto wetu, wake zetu na sisi afya yetu kuboreshwa. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kihonoko Wednesday. Tugishua. Round 2. Tago Fantaskirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo, ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo Tago Joki aliye Ndĩranjĩra generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa. Ndimagarĩte njuguna na karibu maingĩ. Kadathima ona ĩgatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo
ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. No one a time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master them to remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, I don't mention just so. Sure. Ni musio wa Jorwa Shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Shua. Tago Fantaskirago kumba Doha Qatar. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Tago wa Ilimo, ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki aliye. Ndira Jeroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. No turatwikania. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagireria tafarira ya show. Ndikagireria show. Yumagarede juguna na karibu maigi. Kada dhima ona ikatuma menya maundu maingi. Thank you. Ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Eni oyo wathiomo ndikoruta wira ringi. Wira ndo ndakwira ndikoruta wira ringi. Ni waritaya? Acha ati kuritaya. Ndie na thayo. No mawabici maingi na kambuni nyingi kuri andu mandikitwo mbere yaku. Ni tiwe wa mbere. Riu we wandikwo ri monaga tari kwao tondu ni mokire mbere. Metagwo old guards. Old guards. Pioneers. We are as old as this company. Onu kuna mundu agikorora na mwena uguo na karitho kadigo kagweta na gikuyu iga atukoro haha ne uguo karigo ni kirajira we are the founders. Izune ibe twetagwo ndingorici kanithoyo na guku tutikoima ona roho angearia tutikoima ona atiro Wadaro andu ni meherie tumitugo kuya in people's companies na ndegwitwo ni mato maite America wena bia cia nyama tuguthia thiongo turathia thiongo are muthure na ndigutwara handu hangi haria gikuyu haretwo family grill hatire ndio njohi no nyama iria i handu hau harakorwo ngari magana na hawathio mwakwa witagwo kinuthia ni ndigutwara family grill handu hatamiriri tutanagithie ri rehe ohoro riu ri yes undu cio ni undurite muno ati tundu ni wandikirwo mbere yakwa riu we wonaga tari we wanyandikire na ndukoragwo na matirio ni gukiriririo koragwo ukiriririo ku riu ni ndoka na matirio iratuma kambuni yukire ndina maundu meru koguo riu ndatuma kambuni yukire ri riu ningi no anjia kunyarara
niguo na kuona to kubutwo ni threat I'm a threat to you niguo I'm a threat to you the old gods nona kaundu kau wa gwita Paulo kaundu kau kabutithĩtie ciana nyingĩ mũno ciana kena iritu tondu nioka na tundu tweru tu innovation tweru na nginya kambuni ni anene ni manjia kumuthikiriria ni ararehe mogaruruku maronekana magitwarithia kambuni na mbere akaigirirwo kigenyo ni old guard makamuigirira kigenyo ona ni mekuia kindu kwa munene moke maikie desk-ini yake ne gukinyete hau mwanake urokire ni muici kina kia munene kirorire ri giakorwo thimu-ini yake giakorwo desk-ini yake ni muici ni afuto athie na mundu ucio niwe woka na meciria meru mangiguna kambuni tore inyi mwokite na meciria meru hindi yo mwari ethi one hindi yo mwokire ri mwagunirwo ni gukiriririo ni aria mari ho ona inyui ndukiri andu amwatiriri generation ri ni ramaikia ja na ma accept na marega ri he muthuri wetagwo Moi MO1 erwo hindi mwatiri ni Bishop Muge wari wana gukwera Eldoret murata wakwa muno atiriria ruhuho ruogaruruku rugoka ri nginya ruthingo ruria runene muno ri rutikarwitiria onaya mekuo mere na maigwe na marega kuigwa no makeyonera ruhuho ruogaruruku ruoka ri gutire ruthingo ruruhingagiriria ni ta kiguo ni ta rwi rungiuna ruthiaga na thingo iria ikuhingiriirie ciothe ni kuiguaga ndemu ikiuna muniko na wandu aya thi mokite ri niguo mokite na mutherere na mururumoi riu gwenda gwikwira atiriri tareke makimenye atiriri kwandikwo tene mbere yakwa ri tiko kurandua inferior in fact ona kwandikwo mbere ri ni kumina ugathie mbere unjakite kwandikwo mbere yakwa ni kumina nowe ugathie mbere no ugakwo eto noguo wina tumiaka tuingi mbere yakwa uguo ugatutiga guku riu ni magitia kuigirwo igenyo ati mabuto tondu na inyu mwagunirwo ni aria mwakorire kumukiririria hindi mwende na ikuru ri ni ndabutithirio wira ni mundu handu twarutaga wira KCC finally ri niwe wathambagiria ngari gicicio na Ivasa ucio wakubutithiria arambagiria ngari gicicio na Ivasa ngaiti muria nguru na ngwire atiriri nona mundu ucio wi hau withi no umuthie hau nona mundu washimani no umuthie hau kihingo-ini na ndugacie ni washimani tondu ndari hakiri kwari Mordecai ari hau kihingo-ini muthenya uyu ngiri ari barathi iguru ya muthamaki no umuthi ndi haha uranyona ucio ri guoko-ini kwa Ngai thengiu andaro thengiu athiomo ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Kai magi ukana mutu mutheri eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice thiri ni mutu wa Nice Extra Premium ona matingia kirehe kamucere ona gutu na guo wa Bishori kuma Nice Rice Millers mwea we muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ni beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne huthu na ciesama mutu tiongi ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake.
Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra manja wa bũrũri. Wa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011-3454-075 nĩyo 011-3454-075 kana ũcere www.talentbridge.co.ke kana ũtwandĩkĩre email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Nama ũrĩ hau ũtoe kũrĩa ũkaruta wĩra wa kothi ĩrĩa wathomeire. Rĩu rekia rũthĩ ya njeki amu Savannah College ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya ũkũnyitania na wĩra wa kothi ĩrĩa wathomeire. Nĩ ũthomeire nursing, hospitality ona kana kothi ĩngĩ no kĩrĩkia na ndũrĩ wona wĩra. Nĩ tũrakũnyitithania na mũkwandĩki kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany na gũtirĩ kĩndũ ũrarĩha amu tikiti nĩ ũrakũrĩhĩra. Bata nĩ ũkorwo ũthomeire rũthiomi rwa Germany gwa Savannah College. Nĩ tũthomithagia hospitality, journalism and mass communication na kothi ingĩ nyingĩ. Ririkana wathomera rũthiomi rwa Germany gwa Savannah College nĩ tũrakũnyitithania ĩmwe kwa ĩmwe na mũkwandĩki kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany hatarĩ marĩhi. Nĩ tũhĩtũkĩtio nĩ TVET na igeranio citũ nĩ cia ICM. Hũra 0741-222-309 kana 0756-243-302 kana ũtũcerere Thika Mburu Plaza 3rd floor igũrũ wa bengi ya KWFT kana Ruiru National Bank Building 1st floor. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Shua kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Aya. Harĩ maũndũ twekaga magatuĩka thireti mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ũgatũũro waũkaga na kwĩriraga mũno mũico-inĩ ũkaya kwĩmena. Wakĩigua thimũ yarĩra ũka mũno waririkana andũ hau. Waimagine ũndũ ũcio ũka mũno waririkana andũ hau. Andũ arĩa woneke kana woikare ũmenyeke kana woikare thamiri-inĩ gũcukaga. Na nĩkĩo monaga aingĩ makĩruta muoyo nĩ kũhaũrwo nĩ ngoro. Aimagine ũrĩa ekire akaũka mũno aririkana andũ hau. Ona takĩmenyeka akaũka mũno aririkana andũ hau. Andũ arĩa pare mũirĩtu atumire ndũgũ na ithe kĩnene anginye gĩkĩra mĩaka. Ũngĩ mwarimũ wake ũmũthĩ ũyũ nĩ mũritũ areyũria kana arute.
aiguaga rĩtwa ndandi akaũka mũno aririkana andũ au nyina mũria nĩ aũ akaũka mũno aririkana andũ au andũ arĩa Johnny Maina wa Gĩthumo nyuire njoi na kinyime amwe na wino makĩvaicana akiri nginya makĩigĩrĩra mbia ya kũnjipanga ũmũthĩ ũyũ onaga nguo nguhĩ akaũka aririkana andũ au athimũra kana akaũka mũno aririkana andũ au andũ arĩa he mũthuri watigire mũka gũkũ Kenya gĩgĩthiĩ mũrĩmo mũka akĩanjia kwagana na mipango ya kando ũmũthĩ ũyũ nĩ mũritũ aiguaga ndege igũrũ ya rurumaka ũkaririkana andũ au semania na nyaciara we akaũka mũno aririkana andũ au andũ arĩa agĩkete he mũirĩtu wanyendaga no ĩndĩ ndakengenagia gathaithaga twendane akiuga nĩ kwĩũraga njambi ngĩmwĩtĩkĩra nĩkĩonire ũrĩa onire aiguaga karwĩmbo gakwa kaũka mũno aririkana andũ au aigua kanda cia tetũ akaũka mũno aririkana andũ au andũ arĩa koinaina koinaina Piterirwo nĩ Jesũ rĩrĩa ngũkũ ĩrĩkũga nĩ njũĩ nĩ ũrĩngana andũ makĩamba Jesũ mamũthirĩkagia mũno makĩmwĩraga atĩ erute Pita kana Jesũ akĩaũka mũno aririkana andũ au mũingĩ kwagĩa ndumo rĩmwe ũkĩaũka mũno aririkana andũ au andũ arĩa etagwo Charles M Njoroge arwĩtagwo handũ harĩa arwĩtagwo handũ hau arakinyia 11:30 ona indi ndagĩka 28 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe tũraigua wega mũno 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 mũna tũgĩkũnyita ũgeni gĩthaa gĩa kerĩ tũkaigua wega mũno nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro ĩkana tiguo mũthuri hau nĩ ũhoro wa ma arĩa magaithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ekrashi Baby ye bwana nĩ mũirĩtu ũcio I assume ũngĩigua baby rĩ ti mũndũ ũmwe ũngĩĩta baby kuna Samuel baby ye man Gordon baby Gordon baby Mũgĩkũnjũ baby Emenye wagari baby Augo geithio mũno ageithio nĩ kijana wa Embu ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Bobo anasema kusalimu sana ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo DJ Rebex nimesalimika sana ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Gige wakwa John Martin ageithio nĩ Paul Kamau arĩkũrĩa gwĩtagwo Isli ageithio nĩ Stella Francis ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo LC wa Njoroge anasema kugotekea sana kutoka kule kunaitwa Nyandarua Masharia of Matunda
Asema kusalimie. Umesalimika sana. Ariga atiriri. Wahida. Niki Wahida. Arauga mwacaria wa matunda ri ajira rutaga nyumba-ini cia affordable housing cia kuria Limuru na karugano ahete hau nego karumirira tuone ni atia ari ona kaundu akigwetete hau gakura gwitagwo affordable housing. Alright. Agithie ni mundu gwitwo kijana wa Embu arauga ngugeithie muno na ningi no ukugeithitio muno ni mundu gwitwo Mwangi of Shosho. Mwangi wa Shosho. Arauga ngugeithie muno ati Mwangi wao wa Shosho. Wa Shosho. Wa Shosho no wako. Mwangi wa Shosho. Mwangi wa Shosho. Na wa Samata. Ni Mwangi wa Shosho wa Samata. Ni wakuma Samata. Ani arugagirwo ni Shosho gacoro ga sukari kare Samata ki. Ike umite Samata. Ni amaugaga ni amaragia sai nyandu amuranga na Kiambu sai ni ako Kiambu matiwa inyu mugaga atia sai sai iruga chai chai no churu ni muranga mauga kunywa churu mama sai wa sukari ni soro wako ndwekiro sukari no korwo na sama agithire masiwa nja ndagithika muno masiwa nja kora gitao Kenjo Koma agithire Edward Gakira asante sana agithire mundu gwitwo Shine Pato Alan Murato kutoka Kihunguro Ajenga wa kuendeka kutoka Giugiu agithire mundu gwitwo Stabboy Awambo mdogo agithire mundu gwitwo John Gishuki wa Masto kabisa hacio ni gatagati kando ya manyandikiri ha Facebook agithire mundu gwitwo Sami wa Nyama wa kuma makutano ma Elder Maravina gageithika muno agithire ni mundu gwitagwo Dr. Kamau wakore gwitagwo Lanet ni ndageithika muno araiga ni mekuhingura duka njeru Gitare Center Tumaini Giugiu marathimo makani makuhingura duka njeru uguo akiuga makirathimo na wabarikiwe sana agithire wa Nyambura Vision 2030 riu ri 11:33 ni ndageithika muno ugeithike tha ni wageithia nale wakugeithia na ndimui wega anjira atiriri Mrs Njoroge aka MC Nyuki mwalimu wa Musa Gitau Comprehensive School akanjira ngeithie Njuguna wa irimu muno ndamugeithia nena rwimbo ruretwo ndoka gukugosha na ruinetwo ni MC Nyuki na ni mutimia na ni mwalimu okay MC Nyuki ndona ta ngumumenya ni uhoro kunene ha muno cio ni uhoro munene rwimbo ruru rwake ni tukumenya MC Nyuki na mutumia wa Musa Gitau ni Gikuyu yo njira yo Agikuyu iria thia kumira thibitari wa maitho one yo iria thia gaturumo na haria thogoto irigainitie na riri na Church of the Torch yes kanitha wa Kimuri na ita Musa Gitau PCA Musa Gitau primary ni one of the biggest schools in Kenya for your information. Which one? Musa Gitau big in terms of size in terms of numbers na catchment area na kitu ni boarding primary school ya public bodago igana kwa igana tigana kwa igana gacunjio kanyinyi no nere ciana nyingi we tondu ta 8 ri ta grade 8 maria ikidiwe kana ciana magana matatu anga mari kindu 380 it's a big school na principal wako ni murata wako muno kwena ngeme haria mwiki primary mwiki primary na kweka moikaikani nayo iyo riu ni kuneneha no riu in terms of boarding na facilities na kiri unaona Musa Gitau igakorwo gwiche cukuru iria ciari nene muno Kenya primary ni Musa Gitau Moi Nyeri complex iria ri Nyeri na Langas igiri Eldoret these were the three schools of that magnitude nene ya primary boarding okay togane moire na head principal wako Musa Gitau he's my very good friend very good friend fantastic leuri 11:36 odo ina 36 twambe tuthie kuria gwa kindu gigwitwo Mai Mobi ani tadu kwa Mai Mobi tunakuririkania tena quick cash bila drama
kwa Maimobi most definitely uko sorted. Ani tondu kaingĩ na kaingĩ ta haha mweri ukinyĩte tarĩki 20 no ũgethukia nguo-inĩ ũkaigua ndũrĩ na mahinya ta ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo namo wakĩng'etia handũ ũngĩkomba ũkona andũ ũrĩa ũngĩkomba maitĩka maya gũitĩka gũkũheanĩra ũhoro makũheanĩre ũhoro mũingĩ mũno wothe makĩũgiritania na wagi wa mbeca waku kĩũmbe nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ wega tũkwĩre atĩ wĩna mũrata mwerũ wĩrutaga wĩra na honge cia mũingĩ kana honge cia thirikari we urutaga wira na honge cia muingi kana na cia thirikari ni wega umenye ati ni ugite murata mweru witagwo Maimobi ni utungata mweru wa gukombithia aruti a wira a honge cia thirikari mbeca na magacoka kurengwo thiini wa mushara wa mweri uria ukurumirira ngombo icio ikinyaga nginya ciringi 20 na iheana rimwe tu na toguo wika Ani wega umenye ati kuregwa kindu gigwitwo Maimobi ndubataraga maratathi referrals ona kana payslip nigetha unengererio ngombo ubataraga kiuria kiega ubataraga kindu gigwitwo thimu yaku maritwa maku na ningi namba yaku ya kibandi ugakorwo ati we riu ni urikitie kwambiriria kwamukira motungata ma Maimobi ugwika atia hinya *531# hinya *531# *531# ucoke uthure Maimobi Civil Servant Emergency Loan hau urumirire makinya wambiririe kuheo ngombo cia kuma kwa Maimobi quick cash bila drama kwa Maimobi most definitely sorted. Riu ningi ni wega utwire mundu uria wihokete gwakinya ni andu uria wendete matua guthama kuma handu hamwe magithie handu hangi no cio ukoragwo gita nigetha gutwarire andu acio kungikinya ati ti uguo ona no wihokete gwakinya ati indo cia kwiria ire bata no unengeraga indo cia kwiria ire bata acitware kuma handu hamwe kinya handu hangi riu menya horo wigie taxi cia WeGo WEGO taxi cia WeGo ino ni njira huthu njega na thurime na ningi njihoke kuyo kui na matereva mena wigiriki undu mwega ni ati customers ni maheagwo cashbacks wona mathie thavari ciao na taxi cia WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store ona kana utume ritwa WeGo WEGO kuri SMS number 20425 ona we kuo no shaba kuri gwa kindu gigwitwo WeGo turakuririkania ati let's go as riu tunadeka 8 icio cio tukite thutha wa thaa 11 riu ri oneho o haria hariri bare no yothe uraigwa Isiraeli mari nayo ri ni ndakwira kwari na ciana cia Loti cia ciarwo ni Loti na iritu akeri aciara kabire gwitwo Moabu kuma kuri kimwana gigwitwo Moab magia Moabites anyita na magia kabire no gigwitwo Muamoni Amoni ri no igwa ni descendants a mundu gwitwo Tera Tera nwe wari ithe wa Ibrahimu uguo Loti ari waraini iriku ari wa bari o icio uguo Ibrahimu agita Tera baba ri Loti aramwita guka uguo tutu ni tucukuru twao twa mundu gwitwo Tera oneho tugagita nake Ibrahimu matiko kimwita riu guka tondu ria akimwitaga mama so abo acio umaige kando wohe mundu gwitwo Isaka aya no oya Ismaili niwe wari kihikiria gikuru kia Ibrahimu no tutianagirira uguo turi a Kristiano uguo no ndirakuhe na perspective ya riri ya history. This is now history, not religion. Isaka niwe the promised son wa Ibrahimu only that Sarah ni atengerire Ibrahimu agikorwo ni agia mwana ungi na Boch yatagwo Hagari na akimaigata amaigata ri ni aigatirwo na njira yari njuru muno mutumia uria Hagari. Okay, and this is now history, not religion. Mwana ucio ri githomo kia udini giki ti udini. Okay, acha ero ti udini, eno ni history. Mundu gwitwo Hagari uria waciarite na Ibrahimu ri na kana gaka getagwo Ishmaeli ri ako kuri mundu ta understandire Ngai ni Ishmaeli. Ishmael did not understand God. Ni athire mahitia make maria ahitiirie Ngai akiaga na ni maigatirwo na matharau mari moru muno.
ki he never understood tiwe warathĩtwo agatuĩka kĩhĩ kĩa Iburahĩmu na nĩ aciarwo nĩ Iburahĩmu. Why could God allow niĩ ndĩ Ismaili rĩ njiarwo nĩ Iburahĩmu acoke anyingate ũyũ na matharaũ twĩ na mũkũrũ? He had no right ya kũingata Ismaili according to interpretation ya mũndũ gwĩtwo Ismail. Atĩ aingatwo tondũ nĩ kwagĩa kana. Ndĩrarĩ bata hĩndĩ ĩrĩa gũkũ gũtararĩ na mwana ũngĩ, rĩu nĩ kwagĩa na kĩhĩ kĩngĩ kĩretwo Isaka gũkũ, rĩu niĩ nĩ ndaingatwo. Kaĩ niĩ itarĩ wa Iburahĩmu ta Isaka ũyũ? Niĩ nĩ ndarara mũno. Nĩkĩ ndarari ũguo? Akorwo Sara mena difference na mami Hagari rĩ, niĩ na baba tũratigithũkanio nĩkĩ? You know he was a son. According to him we ndoi Sara oĩ nĩ kĩhĩ kĩao kĩa Iburahĩmu, nda-understandire Ngai ũcio wa Iburahĩmu. So they left. Marĩ na right ya gũthiĩ gwetha Ngai wao na kũu ũngĩ, kana Ngai wĩna wĩtĩkio ũngĩ tiga ũyũ wa Iburahĩmu. Nyitĩrĩra hau tũthi mwena ũrĩa ũngĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Sara. Isaka nĩ aciarwo. Isaka aciarwo nake athiagĩa na ihĩ cigana? Igĩrĩ. Na ihĩ igĩrĩ. Ihĩ ici igĩrĩ kĩmwe nĩ Jakubu, kĩu kĩngĩ nĩ Esau. Wanyita? Icio nĩ ciana rĩu cia Isaka. Ũyũ waciarwo. Ũyũ Isaka mũrũ wa Iburahĩmu nĩwe wagĩa ihĩ ici igĩrĩ. Maciara na mũndũ ũgwĩtwo Rebeka magĩa ihĩ igĩrĩ. Kĩhĩ kĩmwe gĩgwĩtwo Jakubu, gĩkĩ kĩngĩ gĩgwĩtwo Esau. Esau is the bona fide firstborn. Esau nĩwe irigithathi rĩrĩa rĩo. Jakubu nĩwe ũtarĩ irigithathi. No makĩhenania na Rebeka. Mahenania na Rebeka rĩ, Rebeka nĩ nyina. Rebeka nĩ nyina. Jakubu akĩrathimwo. Tekanyite wega atĩrĩrĩ. Mũtumia ũyũ rĩ nĩwe nyina wa ciana icio cierĩ. Nĩwe ciciarĩte. Nĩwe ciciarĩte. Na nĩ mahatha kwanja. Oh yes. Esau auma rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Jakubu aumire amũnyitĩte ndira ya kũgũrũ. Matiarekanirie nginya makiuma marĩ o aya. Tauga wega hau. Nuona ũrĩa mahatha ũyũ aciarwo anina ndagĩka cigana ũna kana sekondi cigana ũna ũyũ ũngĩ agaciarwo. Aya maumire maumanĩte thutha manyitanĩte. Maciarirwo ta mũnyongo. Ndira amũnyite amũhĩmbĩirie ndira ũguo ya kũgũrũ. Akĩrĩkia kuma nake ũyũ ũngĩ agĩcomoka. So okay, mũndũ ũgwĩtwo Rebeka nĩ endereire, nĩ endire mũndũ ũgwĩtwo Jakubu ona akorwo tiwe warĩ the bona fide kana irigithathi rĩrĩa rĩarĩ rĩo. Agĩtũma Jakubu arathimwo arĩ we. There is no way plot ya mwana na nyina. Okay. Ũngĩnjĩra Esau nĩ angĩ understandire Ngai angĩkorwo biũ auma muoyo na maũndũ maya mahanĩka. So Esau nĩ aregenyũkire. Wanyita? Esau aregenyũka rĩ, nĩ athire nake akĩhikia airĩtu a ndũrĩrĩ tondũ makĩrĩ o kuo. Ririkana hĩndĩ ĩno kũrĩ o andũ angĩ mara exist. Hĩndĩ ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Jakubu na Esau. People are still existing. Kwĩna andũ angĩ tondũ ithe ndũraigua na Sodoma na Gomora nĩ taũni njioru. Yuma na andũ. Kuma na andũ na nĩ gwacinirwo mũndũ ũgwĩtwo guka we atarĩ aciarwo. Nĩ atĩrĩrĩ. Rũgano rũrĩa rũraheanwo rĩ rũrafocus na family ĩno. No ta itũra karũgano gakaheanwo rĩrĩ gakwa mũthuri ũrĩa wĩtagwo Pade. One na kwanyu kũrĩ o kuo. Na gwitũ gũkĩrĩ o kuo na kũrĩ na kwa wa Mũthoni. Very good. One ho. Rĩu ũguo mũndũ ũgwĩtwo Esau rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩamwĩrire akoragwo akĩhoya Ngai wa guka we na ithe. Agĩkorwo ndatunywo ũrigithathi na irathimo ikiumaga kũrĩ Ngai rĩ. How did it go to my brother Jacob? Ĩno rĩu nĩ history ndakwĩra religion. The Bible does not say that. Bibilia ndiugĩte ũguo. No common sense na history rĩ nĩcio irauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Esau ndarĩ hĩndĩ angĩakumirie kĩrĩra kĩa guka we na ithe. Ona ũrĩ ekwo Jakubu arathimwo na tiwe irigithathi na nĩwe waheo ũrigithathi na nĩ ithe ũmwĩrire akahĩte athiĩ kũhĩta. Nake ũyũ ũngĩ anyitirwo kabũri nĩ nyina areherwo kabũri mathiĩ kũrathimwo. How is God that cruel? Nĩkĩ kĩngĩtũma niĩ Ngai anjĩke ũguo? Nake akĩamũka njĩra cia Ngai ũcio akĩeherera. Esau athire akĩhikia ahiki kũu marĩ a Midiani na Makananite na hau akĩhikia akĩambia kũrongoria mahũa. Nake Jakubu rĩ agĩgĩtũrĩra Ngai ũrĩkũ? Ngai ũyũ. Agĩthiĩ kwa mama we ũgwĩtwo Labani. Wanyita? Ihĩ cia Esau rĩ kĩmwe rĩ gĩetagwo Edomu. Edomu nĩwe waciarire
ruriri ruru ruguka kugia Isiraeli rwetagwo Edomites wanyita kiu kiari kihikia Esau maciarite na mutimia wale wa aya Canaanites agicoka akigia na kihingi getagwo Amaleki Amaleki ri ni murio wa Esau nake niwe wagia na ruciaro ruru rugwitwo Amalekites wanyita iyo ni lineage ya Sara no ni yagia na ki na andu makuhoya ngai cia mehianano maga guthie na ngai wa Ibrahimu na Isaka onau Hagai na murio ugwitwo Ishumaeli na mundu ugwitwo Esau na ihe ciake igiri however ciari nyingi no ici nicio ciakiri most prominent iria ciahotire gwithondekera mothamaki uma hau Ibrahimu ni ahikirie mutimia ungi wetagwo Ketura thutha wa atumia eri Hagai ndari muka ari boch akiingatwo Sara agiuka akigia kihigi gwitwo Isaka na ndageire mwana ungi no kau kamwe ageire kau kamwe Isaka ri akihikia mundu gwitwo Rebeka na ari o wao bado ari wa mwena wa Sara Rebeka uyu ahikanirie kwa mamawe Isaka haya akigia ihe igiri na agicoka agikua Ibrahimu atigwa atari mutimia ri ni wahikiirie mutimia wetagwo Ketura wari Muhebru Sara egukua tene munene o ati Ibrahimu atigwa undu angihikania Ibrahimu ni arathimitwo na miaka mingi ni Ngai ari o mukuru bado ona Sara akigia Isaka ari o mukuru riu ri uguo ona age ngoda atiinuke ndio andikwa ni tati Ketura oka kunja Kent ya mira Keti hidio Ketura ndio twitari makati yagerwa ati na thimu na babysitter na ganake ni video menye makati gaira ngamira Ketura ngamira inya atiriri icio ni cia gukua ekuna ngondu okwa maguta ma ngondu itawa ngondu hani ya muito alali atiriri Ketura no ndengu henyori aramuheria na tumathaga twa wana twa thahabu amenye ne urona nyori amenye ni ndaragirio ni mwene nyarani urona tundu turia riu eki na si waga nu nginya sondo muna gomora gukia no mumenya anti waga nu ti waga nu ni acha emutumia okuete ngokwa ti ase na okenda ya gwa kengwele okinya tega kagu kwa kwalo kagio ni mundu wakwa kigia kwa gitagwo Isaka ciana cigana sae ciana kigania tawe giako tawa Isaka na woka gikwenda Isaka ria nyuna Isaka aya atiriri kwani barazi iria ugira barazi iria nguno mire hok nguno yo kuona nguno yo irie hania muito warari yo kuona nguru mwere ni iria na uki dengeo ri ona eteheria wakwa denge itana kinya nuthu tukoto ngetengi aramuha na irio na thahabu ari Muhebru na teke nguri atiriri thonguo ri eri gari goita thakame ya mutie hari ni family eriga ekingira hau kanya nendi mukuru wakwa hau ithakaga na mbea ati uragie ni kindi na mwana umwe nari umwe hari ungi wari ku one makiriga guthie na nyina jigu hari na githawero-ini na ataki jigu akigia tongire gutikiri horo ngai ari aya genge ule ona dikashikire ndia irori na kiare wathi ule akihikia Ketura Ketura akigia na ihi kimwe getagwo Zimram wanyita Zimram na gukigia na mundu gwitwo Jackson gukigia na mundu gwitwo Medani na Midiani na Ishibaki na Shuha icio ni ihe ciao cia Ibrahimu uguo riu Ibrahimu ari kuhingia ihe mugwanja kiria gikuru gigwitwo Ishumaeli
gĩa kerĩ gĩgwĩtwo Isaka, gĩa gatatũ gĩgetwo Zimuram, gĩa kana gĩgetwo Jackson, gĩa gatano mũndũ ũgwĩtwo Medani, Midiani, Ishbak na Shuha. Ici nĩ 5 na iria nĩ 2. Wanyita? Ibrahimu rĩ akiona ngati kũiganu. This is the biggest mistake Ibrahimu amekire. Very big mistake. Na nĩ acokire gũka kũmũhound thutha-inĩ tiwe but generations. Tondũ ekire atirĩrĩ, ihe ici ciake ciothe rĩ aciheire kĩheo, mũndũ kaheo agĩcingata nacio. O mũndũ athiĩ make. Ũraheo kaheo gake? Ona tũtitarĩirio tũheo tu. Taciĩte rĩngĩ? No iheo maheirwo. Teta kĩhe kĩmwe. Mũndũ ũgwĩtwo Zimuramu. Zimuramu? Toka. Tathiĩ ngurumo ĩ. Teka ũguo ĩ. Ona rao ũrĩa. Tahiũrũria. Ndikana kuone gũkũ. Na mũrũ wa nyũkwa hau. Shuha. Baba. Mũnini. Baba. Ndienda kwĩgaya. Ũguo atĩa awa. Ndio mamwĩta awa. Ũguo na nyũkwa. Mũmenyagĩrĩre. Kĩhembe kĩu kĩa ũkĩ nĩ gĩaku. Na nũĩ, na to kĩhembe, nĩ kĩhembe, na ndũkanonwo kũu. Na ndũkanonwo. Kĩhembe kĩu kũu athi gũkunwa kama. Ndekũrĩra gũkũ. Ũkũrĩra ng'ongo na ng'ongo. Nĩolo mũciĩ karĩmo kagwa. Nĩguo Ibrahimu eheririe ciana ciake kũndũ kũrĩkũ? Mũciĩ ũcio. Nĩwe ameheririe nĩkĩ? Aca. Tondũ matikanagae nĩgetha akagaywo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Isaka. Rũgama ũguo. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ gũkũ nĩ kwa Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa Mbare ya Mbu. Gĩkũyũ. Oi. Nĩ wĩrĩgĩte kwaria na Baranaba? Baranaba nĩrĩgĩte kwaria na gatiga ngeithi wĩrĩga kũhe ciake. No he mũthuri wĩtagwo rĩ Gerard kana Wanjoki nĩguo wĩ kũrĩa Mbare ya Mwati Gĩthembe. Mena mũthuri wĩna hau kĩanda wĩho wĩtagwo Danieli nĩguo andũ hetagwo Irura. Maranjĩrie ndakuona rĩ ngeithi icio nĩguo ciamũkĩra mũno. Na mũthuri ũgwĩtwo First Mayor rĩ kũrĩa Naivasha rĩ nĩ anjĩraga handũ ngũkuona rĩ. Na mũthuri ũcio nĩ ndwara kũrĩ we tukune kombe kĩa nĩ ngũgũtwara Naivasha ndĩ arata. Hatirĩ mbara reke twĩharĩrie. Hakĩrĩ mũthuri ũgwĩtwo rĩ Wanango kwanja nĩ mũrata. Kiumia gĩũku rĩ nĩngwĩkĩra maguta. Harĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩ Wakĩmani. Mũthuri ũcabĩte mabuku maingĩ mũno. Mũthuri ũcio wĩtwo Wakĩmani rĩ na mũthuri ũgwĩtwo Waria wĩ kũrĩa wa Kamutu wĩ kũrĩa Laikipia rĩ. Kũu nĩ kwa Mũthoni. Mana twĩrĩra mbũri. Nĩguo kwa Mũthoni. Nĩ kwa Mũthoni Laikipia. Kũu nĩ tũrĩthiĩ. Tũrĩrĩre ngoima. Rĩu rĩ nĩ tũratonyire ndeto ici cia Matathi mũno. Na Matathi nini nĩ arua wega kĩrĩra. Arua kĩrĩ hĩndĩ aretĩkĩrĩka ũngai-inĩ. Nĩ wathuria mahingagia ngoima 5 cia makĩrĩti ma kwaria mana ũngai. Nĩkĩo iguaga ona rĩu tũkiuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ kuona maũndũ marĩa rĩgĩte gũkũ ma mbutha ciothe na mathiko matarathira nĩguo na tũtigakĩanĩrĩre. Mũndũ ũgwĩtwo mũthuri mũkũrũ rĩ nĩwe waigaga ũrĩa gũkahanaga mũndũ mũgo. Mũthuri mũkũrũ tondũ gĩkũngiuga mbũri ngũrũ ĩngĩtiga ndĩtiaga tũgo nĩguo aigana rĩa mũrathi mũtirathiĩ wega na cira ũcio mũtiracira wega ona thamaki ayo kuona nĩ mahũthagĩra athuri akũrũ tondũ nĩ mamenyaga athuri acio nogĩra mwĩgĩrĩ maũndũ maingĩ na no kĩona ona mutha ndakĩrĩ mwanake nĩguo rĩrĩ oka kwaria na Ngai ona kana Ibrahimu mũndũ akũrania nginya kwagĩrĩria ũngai na yonagio nĩ Ngai nĩ onanagia kũrĩ we na ngarara cia maitho ũndũ atangĩonana na tũmũndũ tũtũ tũnini. Rĩu Matathi ngũrũ rĩ nĩ arĩ na gĩtĩo kĩnene tondũ ona angĩakuire ndathikagwo ũrĩa twĩra kũheana kĩrĩra kĩa ũrĩa mũndũ ateaga waikĩrio hiti. Ũcio akomagio wega akaigĩrwo rwa ndegwa na akahumbĩrwo na rwa thenge na ningĩ agathikwo hwaĩ-inĩ
wari gituro kia ngoine amukirwo ni ngomi cia mwiriga wao no ni ndakora andu ari othe athuri akurwa muthemba ucio ni ngikura ni ona ndoi mathiko gutire mekagwo riwa ritarurite niguo ndeciragia akomagio hwaine muthuri wothe atuite maciara na mukuru nigetha ngomi tikarakare na nigetha ciuke hwaine itekuono simu amukire no angimaikagirio hitikega ngaraikara na ikiuga na kou atia igikaragia mahindi ni tondu gutie giku gitiendete muthuri mukuru mahindi make macokio na guku mucini riu muthuri mukuru na mundu mugo na thamaki makoma na njamba cia ita na arathi na ago ni makoma ekete gitio muthuri uyu ri he maundu arorio ni mwene nyaga ona no maciraga itura na nimo mabundithagia ruriri rwitu mbaro ria guthio ni anake ni itarito nio maya anake muma na no matongoragia itora ri guthie mundu mugoyo gutongorita atira weragwo ni athuri uria gwika irwa rikiroka kuruo muthuri uria rithie gutema ihe ici no nginya gera kuri athuri nigetha itiririo maguta na arathimirwo tohio niguo na coke atongorerio ni nyoni ya wega maundu ma mekagwo na ngwataniro ni mukuma kuri athuri matuite maciara aya matathi kuru amarorete matura nguru ningi athuri aya ni mari akindire kutondu maturaga thingira na gutire hinde mautanagia na akaona gutuika ni akuru tao riu matona mationaga na andu mathikanire kana makuiretie makoragwo mari athuri atheruko ki na nikio cira wao wakoragwo ri wa mwanya mathi gongona-ini ria haria mugumo-ini niguo mama mbura ekura iria iteria yakuire mite kuria kwa mbari ya Nuhu kigwa na miti iria ria yakwa ira kigwa na miti akire niguo kana ire ta kuria gwitagwo kwao wa kigo ucio ni muthuri Tirungo Makungu wangu niwe tuma nake ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na nindi kamwishabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu yatiriri ni ukwenda ngari njeru ya family kana kugura kindu gia family icio nicio twitaga asset finance no wende kuheo mbeca cia stock kana stock financing uretha fegi roretha tiegi ni family bank nirakuhe mweke ucio wa gwibanga kana ukwenda asset finance stock financing turakurubuya nginya ugakinyaniria kioneki giaku kumenya cia family bank nyitandara na ithu o rucine tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Vipi Mama George? Poa. Umeona hiyo list ya back to school? Nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu, hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi, hata saa ngapi. Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Kivipi? Unaona ukienda shopping na ulipe na 1 Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equity mobile app ama *247#. Wacha. Pia unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata boostika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Naweza pata hiyo boostika nikitumia pesa ya school fees pia? Asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through 1 Equity till, ukitumia *247# Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. Riu tondeka tai thatu itigarite mbere ya thinacara hwaine guku ceceni hakuhi nawe thini wa ndagika ici ithatu itigarite reke twambe tugutware kuria kwa Equity ni tondu tari uguo mweri hau ukinyite budget yohanite kuhana na toguo wika nacio ciana ni ciambitie mehaririria na to ciana ona nginyagia arutwo anene ni mambitie mehaririria ma kuhunduka thiini wa mathukuru gukire na mabuku uniform stationery gatagati ka indo ingi nyingi iria hiho bataire gukorwo kiriha thiini wa thukuru ndukae kumaka ni tondu riu wina mweke wa kunengerwo kindu gigwitwo ngombo cia kuma kwa Equity iguteithiririe kuriha kindu gigwitwo bithi na maundu mangi wiciria horo muigana wothe 1,000 2,000 5,000 20,000 1,50,000 1,100
kana o iria ciothe ubataire kuma kwa Equity. Hinya *247*6#. Hinya *247*6#. Toguo no hũthĩre Equity mobile app ona kana laini yaku ya Equitel unengerwo roni mara moja. Toguo wika rĩu gũtirĩ na ihinda rĩa gũtinda ũgĩthiĩ thĩinĩ wa bengi, ũndũ ũrabatara gũkorwo na collateral, ũndũ ũrabatara gũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo guarantor. Maũndũ mau mothe gũtirĩ kĩndũ ũbataire ũkĩoya ngombo kuma kwa Equity. Toguo wika hĩndĩ ya wathĩgĩrĩria kũrĩha indo ciaku ũkĩhũthĩra laini yaku ya Equitel, ũkĩhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Equity mobile app ona kana ũkĩhũthĩra USSD. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩwonaga atĩ mbeca icio citiraigana, cingĩkinya atĩ itikũigana, no ningĩ nĩ wambĩrĩirie mũtaratara wa kũrĩha, ndũrabatara gũkanja. Avana ũgũthiĩ na mbere nĩ ũkũreherwo prompt ĩtagwo Boostika. Ũguo nĩ kuga atĩ ĩkũihũrĩrĩrie kĩu ũtarĩ nakĩo thĩinĩ wa bill ĩyo, kana nĩ maũndũ-inĩ megiĩ school fees, kana nĩ mahũthĩro mangĩ. Boostika ĩ hamwe nawe. Toguo wika reke ngũhutĩrie ũhoro wĩgiĩ Equity prepaid card ĩrĩa ũkũnengera mũrutwo. Nĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ thukuru no iguaga atĩ mwana waku nĩ arabatara mbeca cia kĩndũ gĩgwĩtwo pocket money, arĩ na mahũthĩro mangĩ thĩinĩ wa thukuru. No rĩrĩ rĩngĩ wamũnengera mbeca ũgacoka kũhũrĩrwo kuma thukuru ũkĩrwo mbeca ciake nĩ ciũrĩte, kana hihi ndaraciona, kana ngagũthiĩte. Rĩu matukũ ma gwĩkaga ũguo nĩ marĩkĩtie kũhĩtũka. Nĩkĩ? Nĩ tondũ bengi ya Equity nĩ kũreheire kandi ya arutwo ĩrĩa marathiĩ nayo thukuru, mangĩgũra nayo indo thĩinĩ wa nduka kana canteen cia thukuru, ma withdraw mbeca gatagatĩ ga tũmaũndũ tũngĩ. Ĩtagwo Equity prepaid card. Oera mũrutwo waku kĩndũ gĩgwĩtwo Equity prepaid card, mbeca ciake mwĩkĩrĩre hau, reke athiĩ agacihũthĩre arĩ kũrĩa thĩinĩ wa thukuru, gũtekũmakania cigana atĩa, kana nĩ ciringi 500 mũnengeraga o mweri, kana o tamu, kana nĩ 300, kana nĩ 1000, o mũigana ũrĩa mũiguithanĩirie na mwana waku ũmwĩkĩrĩre thĩinĩ wa kandi yake ya Equity prepaid card. Ũguo rũgano rwa gũte mbeca rũriganĩre kũrĩa kwa Equity. Twatua gũtarĩria wegega na tũrauga tujenge back to school moments na Equity. Rĩu nĩ thinacara hwainĩ twambe tũigue matemo mũtũri. Reke twambe twamũkĩre matemo. Ona mainĩkĩrĩra tũgũcokereria na gĩthaa kĩa mũico tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Nĩ thinacara. Mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ watu ginotana Mogene motare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwainĩ. Atumia aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ matikoretwo magĩteithĩka na tabarĩra cia ũkũria, kuona ithabu rĩao rĩtikũrĩkanĩte wega. Nĩ ũhoro ũhithũrĩtio nĩ Harriet Chigai, mũtari wa obici-inĩ ya president, akiuga ũyũ nĩ mũhĩnga mũnene ũrĩa ũgũmĩire atumia kwaga gũteithĩka ona kana gũthukĩrwo kĩgĩna gĩa kũmahũra njeki. Arĩtie hĩndĩ ya kĩgomano gĩa atumia mwena wa Naivasha ta ũrĩa Annie Ngigĩ wa Nyamũ aratarĩria. Harriet Chigai, mũtari kuma obici ya president igũrũ rĩgiĩ maũndũ megiĩ atumia, augĩte atumia aingĩ matũra-inĩ matikoretwo makĩgunĩka na kĩgĩna kĩa ũkũria kumana na kwaga riboti nginyanĩru ya mũigana wa atumia aya. We need to ensure that statistics we collect reflect the lived realities of our people. Let us remember that data is not just about numbers, it is about power. Where women are counted, their efforts and creativity is recognized and valued. When they are valued, they can no longer be ignored. This is the transformative power of gender. It shifts the balance, it redefines priorities, it ensures that policies are not just written for women, but with women at the center. To achieve this, we must also strengthen data governance, ensuring that data is collected, managed and used responsibly, transparently and ethically. Masi wa Njaũ kuma ndundu-inĩ ya maminista augĩte gĩcunjĩ kĩa 48% harĩ igana
kia atumia nio makoretwo makigunika na kigina kia Hustler Fund na no makoretwo makiriha uria kwagiriire. Under the Kenya Kwanza manifesto, the political commitments that was made in the Women Charter was that 50% of the Hustler Fund would be allocated to women. And women getting 50% of the Hustler Fund would actually be economic empowerment. Handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-ini ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu. Ndũgamano gatagati ka honge igĩrĩ cia thirikari nĩcio rũhonge rwa mbunge na rũhonge rwa wathani ciĩrĩkanĩte ciaya gũteithia mũingĩ gũkorwo ũkĩrutĩra wĩra aikari a gũkũ Nairobi arĩa marĩtie na metha itũ ya mohoro maugĩte ndũgũ ya hakuhĩ makĩria gatagatĩ ka ambunge na wobici ya mũtongoria wa bũrũri nĩrakoretwo ĩgĩtũngĩrĩra mũingĩ gũtiganĩrio gũtarĩ na wa kũmatetera. Nĩ ndeto yũkĩte rĩrĩ honge ici cierĩ cirekwanĩra ciĩko cia ungumania ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria. Gĩkundi kĩmwe kĩa aikari gũkũ Nairobi nĩmonanĩtie mwĩhoko wa honge cia thirikari kũruta wĩra ta ũrĩa gatiba imendekithĩtie. Ũũ nĩ thutha wa mũgathe William Ruto gũkĩrĩra mbunge na kuga makoretwo marikĩte mũtongoria-inĩ wa gwĩtia mahaki makĩruta wĩra wao. Nĩ ndeto ĩrarakĩte ya mbunge na gũkĩrĩra Ruto nĩ kĩrĩa maugĩte nĩamagĩire kĩene. Onake Kamau Maina mũtongoria wa twarithia nduthi mwena wa Roysambu na John Maina kuma Gĩthũrai gũkũ Nairobi maugĩte mbara ĩno ĩgũcũngĩra o rũhonge rũrute wĩra ũrĩa mabatiĩ kĩwatho. Rigathĩ wa Gachagua nĩ atwĩrĩte mbunge nĩ very corrupt. Andũ makĩhũra atĩ nĩ arahũrĩrĩria mbunge ũru, nĩ araria maũndũ ma mbunge marĩa matagĩrĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Koimbũri nĩ acokire oho agĩtwĩra atĩ nĩ maheagwo mirioni igĩrĩ kahinda karĩho. Makĩmũhũrĩrĩria mũno na makĩmugĩrĩria mũno. Rĩu thaa ici president we mwenyewe nĩ arutĩte ũndũ ũcio na akauga ena intelligence ena maũndũ. Koguo nĩ kuonania nĩ kĩndũ ena manakĩo na kĩndũ gĩtarĩ kĩunjuge. Na mũmbunge atũmĩre hakiri ciake wega mũno na amenye kĩrĩa atwarirwo kĩrĩa kĩamũtwarire mbunge na wĩra ũrĩa arutaga mbunge na wĩra ũrĩa aheirwo nĩ Wanjikũ. Acoke athome katiba, amenye katiba ĩmũhete wĩra ũrĩkũ. Mbunge ya bũrũri wa Kenya ndĩngĩgĩa na independence tondũ othe nĩ sycophants. Andũ aya othe nĩ magũrirwo na kwĩragwo atĩrĩrĩ, ũngĩkendia ngoro yaku kwa ngoma ndũngĩhota nginya kwĩgarũra. Kĩrĩa mareka thaa ici marageria kwĩgarũra na matiĩhota. Harĩa meikirie matingĩruta. Independence ya parliament ndĩngĩonekana ihinda rĩrĩ. Ikoneka 2027 hĩndĩ ĩrĩa Kenya tũgacagũra ambunge angĩ kana leaders megũtwara gũtũtwara na mbere. No kwĩna arĩa marekuga kwĩna wara ũkungĩtio wa kweheria amwe atongoria thĩinĩ wa mbunge magĩkwĩrwo gũkuruhanio na ungumania. Hiti ĩngĩenda kũrĩa mwana yugaga aranunga mbũri nĩgetha ĩhote kũmũrĩa. Rĩu koguo president kĩndũ kĩrĩa areka haha nĩ gũkorwo nĩ arabatara gũkorwo hena mbunge arenda kũnina na hena mbunge arenda kũhũra. Rĩu nĩ akinyĩte handũ arenda kuonania we nĩ mũtheru no kũrĩa na andũ mena gĩko. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Na ciĩko cia wĩkinaĩ na njĩra kũhũthĩra ngari mũhĩrĩga wa tukutuku nĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka mwena wa Mombasa kũrĩa ekinaĩ metuĩte matereba tukutuku makoretwo magĩtabania ũici na indo ta thimũ o hamwe na indo ingĩ cia athii. Na kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko ici rĩu ngwatanĩro yaku ya ngari ici nĩ manĩrĩire mĩtaratara ya kũhũrana na ciĩko ici. Ĩmwe ya mĩtaratara ĩno nĩ gwĩkĩra namba cia mwanya kũrĩ ngari icio ciothe cia ũkua athii nĩgetha gũcitambũra na njĩra ya naihenya. Mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi atũtirihĩre na riboti ĩyo. Ĩta njĩra ya kũnyihia wĩkinaĩ ũrĩa ũtabanagio na njĩra ya ngari cia tuktuk, Obed Muruthi mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno nĩoigĩte nĩ mambĩkĩte mũbango wa kwandĩkithia tuktuku ciothe na gũcihe namba nĩguo gũkorwo na ihinda ihũthũ hĩndĩ ĩrĩa wĩkinaĩ wekĩka kũgerera ngari ici. Hivi sasa tumeanzisha madereva wote kujiunga na SACCOS. Tujue dereva anafanyia stage gani, anaishi wapi, ona wake ni nani, referee, ili tujuane katika stages. Tumeungana pia na asasi za serikali, county government, inspectorate na hata raia wa Mombasa. Oigĩte namba ici nĩ cigũteithĩrĩria athii gũkorwo na ihinda ihũthũ harĩ gũtambũra tukutuku iria iramakua. Tukutuku tutaziweka namba, tutaziweka kistika ya SACCO ili abiria anapoabiri hiyo tukutuku anaweza kujua ni ya SACCO gani, maana itakuwa na namba ya hiyo SACCO. Nataka tufanye kama vile matatu zinafanya ili kuwe na nidhamu na abiria wetu waweze kufika nyumbani safe and sound. Anyiti itemi aya mathiĩte na mbere kuga nĩ makoretwo na mathĩna maingĩ mũno makĩria rĩrĩa makorwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩtino. Mekwaragia taũni-inĩ ya Mombasa hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wao wa kũmarũgamĩrĩra marĩhi rĩrĩa mona mĩtino. Kwa majina mimi naitwa Anwar Said Bujra. Kwa kweli industry ya tuktuk mara nyingi sana tunapatana na mitihani tofauti.
kuna ile sehemu ya workman's compensation ambapo kwamba dereva haiko covered mara nyingi. Madereva mara nyingi wakifanya ajali tunatafuta mambo na michango 20-50, na hiyo ni process sana ku raise pesa ambayo inaweza kumsafirisha imrudishe nyumbani kwa mazishi ama imweze kumsindikiza katika marehemu yeye. Mara nyingi madereva wa tukutuku wamekosa insurance cover. Sisi kama informal sector tunahitaji kuwa na cover ambao itawezesha jamii zetu, watoto wetu, wake zetu na sisi afya yetu kuboreshwa. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Showa. Round 3. Kihonoko Wednesday. Showa. Wabateire maini. Oikuruka mekuruini. Ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Orere jikane Shesheni hakuhe nawe. Showa. Tago Fantaskirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo, ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki aliye. Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagireria tafarira ya showa. Showa. Yumagarede juguna na karibu maigi. Kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. Kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Gukwamukira na ngunyite nigetha tuthie umuthi tuhingure Princeview Hospital haha uguo mwena wa Ruiru tukorene na Dr. Jane Konya na nigetha tumenye atiriri mutumia ni arikia gukorwa atiri uguo ni ohete ndanga ya kamutanahira ni akinyia mieri 9 ona ni ahingukire uria kwagiriire. Dr. Jane, mode of delivery kana uria mutumia uyu eguciara mwana na murehe guku thi niki kiditaminaga kana muroraga atia? Ni wega muno wa mbui wa muturi ni wega nundu wa guka o ringi na ni wega nundu wa kiuria kiuoria ni tondu mutumia ekuo handa no muhaka mwana koima na njira iria ingihuthika mwana uyu waima guku determine na mamu wao na mwana so mutumia oka into labor agikorwo ndari na scan ya less than 2 weeks ni tuonaga ari wega gucokera nigetha tukorwo twi mwana ihana atia mwana ikarite atia kana he undu ungigiria mutumia ucio athi into labor na heo mwana so tungikorwo mutumia uyu ni mwahura bica mona mwana ni munene muno na ukona mwana ucio mamu wao ndangihota kuheo hatiri fata wa gutuma mutumia ariyo ni ruo na akorwo ndarihota kuheo mwana koguo ucio ni mutumia ungitwara CS no murutire mwana koguo mwana munene na nura consider kinya nyina uria igana kuri atumia angi mokaga ukona mahindi mao ni manini koguo matingihota mwana ndangihota kuhituka koguo tumetaga CPD koguo nacio ri no wega gutwara thieta umarutire mwana. CPD ni kuga atia?
Kephalopelvic disproportion. So the pelvis is small, right? Mahindi make ni manini. Ni manini. Kuri andu anini ona kumarora uguo ni kuona uyu asa. Kana ringi akorwo kire na mwiri munene no mwana ni munene makiria. Undu uria ungi ungituma uthie theater ni angikorwo the previous delivery ringi wagereire through CS. No wega gwithie theater. Kana akorwo mwana ndaikarite wega. Tariu mwana angioka aikaire andu ha mutwe kawaida mwana gwo ni kiongo thi. Kiongo ni kiogego no gukorwo mwena wa thi wa pelvis. Koguo kuri angi moka mwana gakorwo ni aikaire thi. Koguo mwana aikaire thi ri, it is preferable uthie theater tondu no mwana ucio mamutumia ucio no arimbe no mwana agioka kuma kiongo kireke atia kirege kuma. Koguo mundu angioka na bridge tumetaga bridge. The best thing ni guthie CS. Now, mundu tari na thina kuma hau kiambiriria akorwo ru ni athii into labor. Ndituma monitaga. So ungikima monitor gukinya handu mai moime, maime mena green color. Iyo tumetaga meconium. Mutumia ungiona mai ta macio ni kuonania mwana ena distress. Koguo angikorwo ndari hakui kuheo mwana rio haraihu, ni wega umutware theater umurutire mwana tari aragia na complications. Ungeigua mwana darahura wega. Main labor ni tumathimaga fetal heart every half an hour. Ungeigua mwana darathaka wega, then you cannot continue eating. Kindu kingi kingituma utengere theater ni mutumia angianjia kura. Kuri atumia moiraga na mwana ndari aroima. Mara mingi undu ucio ukorwo ukimaanisha placenta no ikorwo ina problem. Ni reka atia? Ni rarekia. Angikorwo mutumia uyu aima na previous car, no akorwo ni uterus reka atia? Ira rupture. So during during labor you have to be very careful. You monitor closely. No ge monitor wega ni ukugia na mwana mwega na mamu wao ni ukorwe mwega. Because the main goal is to have a healthy mother and a healthy baby. Good. Yes. A healthy mother and a healthy baby. Yes. Na gutire hindu ngimenya kirina tagiki utari mutari nikyo nginyago Inooro FM tugaga mugi ni mutari no wataro riu na wina umenyo wina munyaka gukira mundu ucio ngiutoi itikira kuya makinya na thuri mutikarekagiriria ati atumia no marathie labor meika ni o marathie thibitari meika kliniki meika orona ithio no tuhote gutema itemi ta mwana utu wa mutumia eika ona muthuri ni watemire itemi kwa njereria rinene kondu ari ho ona mwana undangionekanire ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni nsagwa mbui wa muturi kirejika ni gukuririkania ati ni utongo utangigurika hui naguo ugacokeria Ngai ngabo. Bye bye. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega. Muremi, huthira dawa ya Ridout kunina mahuti kaimana mugunda-ini waku. Ongerera magetha makiria ukihuthira dawa cia kuma Rainbow Agroscience iria ne nguthi hari kuhukia tutambi na kunina mirimo iria gumagira mimera. Dawa ya Herol Plus ihukagia tutambi ta ngũnga uremi-ini wa mbembe, Tuta Absoluta, Leaf Minus hari nyanya, Diamond Back Moth hari kabici na ome hamwe na muthwa uremi-ini wa mira na muguka. Pico Carb ni dawa ya kunina mirimo ya Alinalate Bright hari waru na nyanya na murimu wa Purple Blotch uremi-ini wa itunguru. Dawa ya Silvazol eninaga mirimu ya mbaa na kimuhu uremi-ini waku wa ngano. Dawa ya 5 Star ehukagia mirimu ya kimuhu uremi-ini wa mbale na ngano na mirimu ya mbaa uremi-ini wa waru na nyanya na ikanina maroro maria magumagira muguka na mira. Dawa ya True Star ehukagia mirimu ya leaf rust, coffee berry disease na brown blight coffee hari kahua. Ni undu horo makiria hura 0726245354. Hihi ni urabatara mbeca cia gutangikira mabataro ma naihenya ta kurihira mwana waku bithi, kuriha bili ya thibitari kana undu ungi wa hinahi? Ndukamake, Amuberry app haha gutangikira mabataro maku mothe ma kimbeca. Urabatara o ku download Berry app kuma Google Play Store hatari marihi, wiyandikithie na uhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 imwe kwa imwe nginya M-Pesa-ini yaku. No oe ngombo ihinda o riothe kuma kwa Berry app amwira heana motungata mathaa 24. Berry app ni gitagira thiri ciaku amu nditumagira mundu ungi ndumiriri cikwigie. Download Berry app umuthi kuma Google Play Store, wiyandikithie na uhoe ngombo iria urabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app ni thurime na ikahitukio ni bengi nene ya CBK. Ngorono ya wonjoria ukirehero ni Inooro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inooro FM na mane mo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau.
Bũrũri wa Kenya nĩ ũratanya kũgunĩka na tabarĩra cia barabara na iganda thĩinĩ wa kĩgomano gĩa kenda kĩa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika na bũrũri wa Japan kĩa TICAD mwena wa Tokyo. Mũgathe William Ruto nĩ atanyĩtwo kũhũrĩra ndebe tabarĩra cia kwararamia gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombasa, kĩanda kĩa wonjoria kĩa Dongo Kundu Special Economic Zone na rũhonge rwa ũkui wa ngari cia mũingĩ gũkũ Nairobi. Ningĩ nĩ atanyĩtwo kũũria ũteithio wa kũhũra njeki rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ hamwe na ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu gũteithia kuongerera indo iria cirauma bũrũri wa Kenya. Ruto nĩ atanyĩtwo kwendia bũrũri wa Kenya ta kĩingĩrĩro kĩa thoko ya mabũrũri ma Afrika, akĩũria wonjoria kuma Japan kuonjorithia gũkũ bũrũri-inĩ. Ngorono ya wonjoria. Makĩria ma mĩciĩ 450 thĩinĩ wa taũni ya Marsabit magunĩkĩte na maĩ mĩciĩ-inĩ yao thutha wa kwenjerwo maĩ nĩ kambuni ya Karatina Water Project. Ũnyitanĩri ũyũ ningĩ nĩ ũteithĩtie gũkĩria tabarĩra cia maĩ kaunti-inĩ ya Samburu iria cigũteithia mĩciĩ makĩria ma 2,000. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Airtel gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩwe Anthony Muhoro augĩte nĩ merutĩire gũteithia mũingĩ gũkinyanĩria mabataro ma kũguna mũingĩ. Kampuni yetu kama Airtel sio kuongea ama kupiga simu ama kutuma SMS ama kubrowse. Yes, that is important for us, but what is most important is the community we serve. We cannot make money when our community is suffering. So I think it is a very important project for us. Ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria kwendia magetha maguo bũrũri-inĩ wa China gũgĩkinyia mũthia wa mwaka ũyũ. Mwandĩki mũnene wa Ministry ya biacara na iganda Abubakar Hassan nĩwe warĩtie warĩ icara-inĩ mwena wa Tatu City hĩndĩ ya kũhingũra thitoo cia kĩrĩu cia kũiga mĩrigo iria ciakĩtwo nĩ kambuni ya Kifaru. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Magetha ma bũrũri wa Kenya ma kahũa na cai gatagatĩ-inĩ ka magetha mangĩ rĩu nĩ mekũhota gũkinyĩra thoko nene makĩria wona ngirimiti iria Kenya na bũrũri wa China ciĩrĩga gwĩkĩranĩra yakinyanĩrio mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya iganda na biacara Abubakar Hassan nĩwe warĩtio hĩndĩ ya kũhingũra thitoo ya kĩrĩu mwena wa Tatu City ĩrĩa yakĩtwo na mũigana wa ciringi mirioni 500. The president was very clear before the end of this year, we'll be able to access China market quota-free, duty-free. All our products, so in Kenya, we are competitive in terms of tea, coffee, our horticulture. So those are the floriculture. Those are the products that we are already internationally competitive. So what we need is access to bigger markets and larger markets. And China is one of them. Kelpe Shah, mũigithia na Tobias Arlando, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa na iganda gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga atĩ thitoo cia mũthemba ũyũ nĩ cikũhe Akenya mweke wa kũiga indo ciao na njĩra njega na mahote gũkinyĩra thoko cia mabũrũri ma Rũraya. Is like, assembling of electronics items, some of the electronics household, mobiles, those kind of industries, I think will be viable because the import duty which has been imposed on all the things, and I think this will be really beneficial to the facility. Indeed presents a very good opportunity for manufacturers to access international markets. Already the government has signed a couple of agreements that give us an opportunity to access the African markets through AFCFTA, the European market through EU EPA, and the Canadian market, the Chinese market, and the US market. So already those are very important markets for the manufacturing sector, and producing them in an environment like this is what is required. Ngirifotra metha ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na macino mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Jorua niwe ukiraga tene guthie mugunda miako kana we urokaga nduka-inĩ yaku gwetha uboco wa o muthenya na jorua ya wira ni rabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angĩkorwo nĩ single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux nĩyo ngari ya kũruta wĩra o wothe. Na rĩu Sifao Mobility nĩ makũreheire deal ũteriga ya nginyagia gĩcunjĩ kĩigana kwa igana gĩa financing harĩ ngari ciao cia Sifao. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ũcerere dealer o wothe wa Sifao gwothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua
the ceiling. Now I'm ready to rise again. Caught up in my thinking, like a prisoner in my mind. You pose so many questions, but the truth was hard to find. I better think twice, I know that I'll get over you. Look at my life, look at my heart, I have seen them fall apart. Now I'm ready to rise again. Look at my hopes, just look at my dreams. I'm building bridges from the ceilings. Now I'm ready to rise again. Oh, much time has passed between us. Do you still think of me at all? Baby, my world of broken promises. Now you won't catch me when I fall. Look at my life, look at my heart, I have seen them fall apart. Now I'm ready to rise again. Just look at my hopes, look at my dreams. I'm building bridges from the ceilings. Now I'm ready to rise again. Oh, yes, I'm gonna rise, gonna make it all right. I'm gonna be who I wanna be now, baby. Etago Don Campbell. Yeah. Anoro etago Rise. Arauga now I'm ready to rise again. But this is Bruce Turege. Yes, it is. There is an original version. Sijui ni ya Gabriele. Ni ya Gabrielle. Oh yes. Etago Rise. Aulago ndiri nditi. Kali tukitatoka baga tende nditi. Tukabaga kiria. Tende nditi. Oigwa atawika lwiboka. Nditi. Kwa joki inira kairetu ne. Na ndi tutiamenya akera gwatia. No twake inaga tu. Etago Gabrielle. Abishadha mati yakiambĩrĩria rĩrĩ maba gwĩka kĩrĩa maba gwĩkaga skiti kanyinyi gatwane na rwĩmbo rũrĩ rwa original etagwo Gabrielle. Ugacoka rukahurwo Bruce Turege na nĩciokaga wega mũno Bruce Turege for sure. The message is usually delivered wega mũno. What time a healer. Tuboto twatuma tume tũre thukuru. Oh, is it? Shukuru yale hau next na itu yetagwo Kĩhomeri. Kĩhome nĩ makoretwo magũrĩrwo kĩrĩndio kĩnene. Gĩthii changer. Na nĩ kĩarumagia wega mũno. So we used to gũthikũra tũgathi kĩharo tondũ nĩkuo kwa kwa mũbira. Tũgathi ku dance tũrwĩmbo tũtũ. Iria ndirikanaga wega nĩ rũrũ. Na Brenda Fassie. Vulidera. Oh, Vulidera. Na songea nikumbambe. Songea nikunyu. Nikumbambe. Nikumumu. Songea nikumbambe. Ndio yarutite lyrics cia Gĩthweri. Na rũu na harĩ kangĩ gathiaga see it in your eyes. I can see it in your eyes. No karĩrĩ etagwo Ritago see it in your eyes. So now we read muyo yetagwo. No Don Campbell. No Don Campbell. Cia kola actually cirĩ kĩrĩa-inĩ ĩmwe nĩ album ĩmwe. Is it? No. Ndimenyaga nĩ atĩa ũmũthĩ ũyũ rĩ njiguaga instrumental ici ta ihiũhaga gũkĩra ũrĩa ndaciguaga. Ndĩkiona nĩ ciathiaga kahora hora by the way. Njigua ta ihiũhaga. Ndũĩ nyĩmbo icio ciarĩ recorded CD-inĩ. Na by then tũtiaiguĩte rwĩmbo clear ta rwĩmbo rwa CD. Nĩ aumire na rwĩmbo clear mũno gũkĩra cassette.
taru uguo joketie thutha ri thakagira handu tariri tanaite hau rahura all of us get ready. Tempo iyo niyo yari tempo ka BPM gako gathite it was not as fast as it is today. Umuthi uyu munegua ruhiuirire mani toiguaga icimeni heka ndenge itagwo riri itagwo skere ri mani nio mokire mari andu a mbere mbere itu mari mbere itu kimarua na ta miaka 5 gatagate witu na uyo riti nao mari ta form 4 mari riu area icio riu nio andu a mbere tuonete atiriri one ni marahota kugura speaker ingi cietagwo Pioneer. No, I think they are still there. They are still there. Ne mahiga ne speaker ihiga ithu twakurumanagiria nyungu-ini ndiaguragwo iri complete waguraga iri speaker kando akone gwenda guthondekerwo cabinet ugathondekerwo riu acio ri mekaga atino na pillow case ya giti ri igatemwo gathiururi igatinio gathiururi igacoka igekirwo ga cardboard anyita o atiriri gatagate wa speaker ri na cardboard ri hau gatagate hena cushion ene ndo vibration magacoja kama keja irima nyumba theini meja irima ri magacoka irima ri theini makara taya sigo kaginya level ya ground magacoka riu makaigirira ihiga hau ona oguo arafu riu nio andu a mbere tuonire mena booster na equalizer na system riu irathaka CD no riu acio ri mathaka CD na system cia ngari system rwa ngari nginya umuthi uyu ri face ino ya ngari ngari uguo mundu na face ri ithe riu radio ndire na kuu thiini na ni thakaga CD riu icio surprising iri nginya umuthi ungigia na mundu gukuohera rwimbo rwa ngari nyumba ri rukiri ruthaka gukira rwa home theater ndakwira mundu uri ndaihiga ri yakuoha nginya umuthi uyu tuiguaga atiriri riu ino tugacigua ciri instrument tutakeigua tuiguaga riu askereri ithu tutiguaga riu tutiraigua kindu tondu gwitu na gwa skereri tutikuhaniriirio ndu tunyitanite no ningi tutikiri kuraya riu tuiguaga riri ihiga itheri ona ihiga tuiguaga ihiga itheri rikiira no riu tutiraigua kiria kirainu mutiraigua rwimbo riu tuiguaga uguo tuigua instrumental theri gai ukeriria guthoma na hinya iuruga atia arafu ithue tuiga guthie high school ri riu ni kwaina riu kimera kiria twathire high school neguo rhythm nyingi ciamenyekire guku riu ithue turi area cia gwitu neguo rhythm ciamenyekire tiga iria ciari kuo cia Chakademas riu rhythm ici ciarire rhythm cia ciarire hari rhythm ciokete ciarire ciari andapandiaro icio tikiri rhythm kiu riu nikio giokire gikiringa kuringa riu rhythm icio ri tekegua ni personality rhythm personality rhythm meni gai okay naguo withi ni ungi knowledge meni gai twahuraga riu ici ricio ciari kuo kimera kiu keja citu riu ciainaga uguo riu ici ikihurwo ri na niĩ rĩu nĩ hĩndĩ ndĩroka gũtiga wĩthĩ rĩu ndĩroka ndigĩte nĩ ngũthi kũrĩa ndacirĩ no ndũgũkinya kĩndũ thaa 7 andũ manogire rĩu nĩrĩo naniĩ ndĩraingĩra na ngacoka ngauma mũnda-inĩ wa thaa 10 gatigana kĩo makinya no rĩu hĩndĩ icio cia C18 wise rĩ nĩ kũingĩra rwĩmbo thinacara gũtarĩ gũkambia kũrĩhio ukainaga mukaingatwo njatha igiri rukarihio mugacoka na mutingĩikara thi na nginya 6 ri no mugakorwo mukidance na ga speaker kamwe icinge igĩkĩragwo ngari-inĩ igwe ana icio igĩkĩraga ici
tutiekiraga riu koine ona rwimbo riu ni instrumento icio theri ekande ngitagwo ndungu etagwo Steven Ndungurugu riu ndungu ri mane we wari selector niwe watuthuragira riu instrumento icio na komera ridi mujeru ri riu roiga ti mwaku no nyu andu ade matiigua mwaga ucio wa guthie na tu CD thukuru kana kena ridi mujega mugakahura hindi ya entertainment riu migori riu ni kuda akorereire oguo ni twatehire ohoro ucio wa guthiaga na CD gagathi mugekira kana kaseti ndio yakuaga kaseti haha the na iguru CD agukua kaseti na CD riu mugathi kuigua rwimbo riu niguo tu mukanio ri ridi muriwire ya hotanire kimera kiu giothe ri yari no yeah ene uri yari the best kimera kiu rwimbo rwa riri hello baby come over yes Misa jiguago ngaigua tugukirunga kija ona kija mani kija mani na twitago mani tumai twina gathabuni kanungi wega mani ngai oru baria tuaneire matuko maya ma kijari tigatu riu tha ici ri icio nangane gwathirie maundu mau gutire itigua itakirigite kuigua Dithemba kiubu kia mwanake kirarumia ati ukaigua rwimbo ru ti quality no ni ruraringa kuri kundu kurue haha no riu angane gwathirie gwiciria ngai mwana ciambiriria gutwarwo kuria makanitha-ini na mathukuru-ini ri mwaka ucio angane wehe ukirarara kidogo ani twathire kwa muthuri ungi witagwo Solo kimwana giake kiruite nikio kiari kia mbere riu kuitura ritu kurua na home theater ona home theater ngai meni tutiendaga kuinuka na itwendaga guikara tukuhiriirie ihiga muigwe mugituvionda ithe twaruga na speaker ni speaker yagathikwo ni ge speaker na gitiari quality abana in any case tiga kunene hari ohoro wa ikiro hatire tondu na rutie koragwo ruigana kibatie kuina crusade na ni kuri ni wakoraga nginya takiraha yo kaigwa na afra muyo ni hingo ni biu ni kungorota riu ri ona guo withiri iragwa niki ujana nini eti ujana ni moshi bana ukiondoka bani hakuna kurudi bana we shada umeenda aya matuko maitu mawa na keri it was full of life and fun wagithie ni mundu gitwa Dr. Gashoka Kiongo nimesalimika sana agagugeithie muno ndageithika gwiciria Dr. Gashoka ri matuko mao imera cia koragwo nyimbo cia Kamaru hihi ndagikorwo akinyitie cia Kamaru ni cia Kiarutara cio muhe Kiarutara na Makibi na Sam Kenothia area icio athakagira riu hihi area icio na Demethio agithire mundu gwitwo Pero Karanja salimika sana Pero agithire mundu gwitwo Ngige wakwa John Mati agithire Esther Du Clemo Mais Jamrata Jose na mundu gwitagwo Bobo Bobo ni Wamboi ni Wamboi uraita Bobo yes bana aga I say hi to you ugiongerera iri wau hatingigiuka wega ni tondu ugiongerera heri twaririgo Bobo uge ongerera Boboa ti na uga Bobo ageithio undu gwitwo MC Sese asema kugote agithire mundu gwitwo Pati Gashara Lucy Maish Grace Maina Gaddafi agithire mundu gwitwo Danitos Dantes nimesalimika sana jaba yangu ito eta Gaddafi aya by the end ali gogeithie ni riri muthuri ungi wetagwo Munairobi Munairobi ri makoragwo na kambuni etagwo Limuru Investments ajiria ngugeithie muno mutau aliniambia ni kugotea na andu acio mena maritwa mariri tumwita Munairobi auta utuma tumenye oro kaundu onehu
Nera kuna ile kanyamu kidehere. Kanyamu anete. Okay, gukinengera kimera giki. Angikinengera ri. To ngugiuka. Ni oe kiria ri tariu uria nono ria kuhana bururi-ini ri. President na abunge ake ri. Marona ta mareka wega muno. Magitwira uria kwina corruption. Mundu arona ta aratuteithia muno nginya president na bunge acio. Mamenyage atiriri. Ni turanoti maundu macio mothe. Ni turamenya ni mari akinwa mugongo. Tondu nao abunge ni mari oturia tungi marakiuria. Riu ni guthambia ndatiri-ini ni. Riu ni ndatiri-ini ni iraigwo haria. Riu yambe ithambio. Tobe tuigue ndeto cia kinwa mugongo. Kororia ekuragia atiriri. Haya ni sawa. Abunge na ni makiri akinwa mugongo. Maheagwo nu. Ni kiuria we gigucanjamura mawigui muno. Nanga ena ngoria angariri mubunge wa kuria Gikuyu ugwitwo Kimani wa Icung'wa angamatie na andu gwinjira na uria agagatugu kauli karathira ngwire siasa no ndingĩenda andũ acio tamaka ndingĩenda andũ acio mahĩtani niako kũrĩ mũndũ itangĩenda ehererio gĩturwa gĩake nĩ Kimani wa Icung'wa ndingĩenda ehererio thĩinĩ wa bunge thĩinĩ wa bunge kia majority ndingĩenda ehererio na ikaraga kamĩtĩ-inĩ rĩkũ gani yako kamiti ya ile ya mathabu kana ya budget ni ari kamiti njega muno Icung'wa na ndingĩenda ehererio ite icio ndwe nake Icung'wa ri ni muthomangu ni muthomu na ni muhoni ohigiriire horo wa mathabu na nyiri anga gutiria bunge athomu giti kiu ari nakio ri kiai na kanini kega kiu ari nakio ndirauga aria mana korwo kuo riu akagucia nikio urauga we Kagucia is very intelligent person. Ni wadeto. Intelligence ni guthoma. Ona guthoma Kagucia ni muthomu muno watho. Athomeire watho muno Kagucia. Fio. Kagucia. Kagucia is one of the best lawyers we have. Eno mwe ndironire. My wife, he said. Jendari viru ni au ka jendari viru pronouns jendari viru ni problem Kimani wa Icung'wa ndingĩenda ehererwo nĩ gĩtĩ kĩu kia majority na ndingĩenda mahĩtanie na president. I would like them to stay together na makorwo mena ndũgũ yo na makorwo makidevelop tondu umenyeri bwakwa ni mutu Kimani wa Icung'wa nona no witu na no ito nginya atunyo kinengerwo mundu witu ile Gikuyu itiri ukabi uguo ri tutingĩenda harusi ite iriku icio however no ndakarusi no atiriri na niguo manacoro nginya thĩinĩ wa thĩ iria tũratũra mũthĩ ũyũ ri rugano rwa mundu wanyu ri tondu ni aragia Gikuyu tawe ri ni rugano rutari njira ta bururi tutie turauma hau aja ithuĩ ruciaro rwa andu aria mena miaka kuma 50 ni ndini nayo joka na thĩ ruciaro rwa andu a miaka 50 joka na thĩ ni ndirauga uguo niki muthuri ucio ni akundĩtio thiki muno ndari undu Kimani wa Icung'wa ni blogger na aria mamucoraga nginya makamwikiraga gitambaya ni okay aca reke ikaikare nakio ona utuika ndiraiguire uria ndiraiguire arangeira bunge ri miario ni umeiguite ndamuiguire araugire no mangihota ku impeach nginya president na umenya atiriri Kenya awendi mwega tugithie tuanze githurano kia mwaka wa 2027 ri ni twendwa tugukithie andu aitu rugano rwa kugaga atiriri ati cie Gikuyu itiri ukabi riu ni gwathirie Gikuyu no ukabi anyita ukwenda tuge guo muthuri o atiriri nona Gikuyu mugikuyu cio ngi enacio aikonda cihuthira ku benefit community ri we nduri icio cio kabi kaba mu kabi icio cio kabi urari kuhe andu acio Gikuyu itiri ukabi ru tucenjie tugege atiriri kaba ire na mu kabi ugukuhe anyita because also kaundu kau ri niko karite
kirima giki ni wikire ingiuga look at the most popular names thini wa ruriri rwa Gikuyu rora family iria ci ngumo muno guku Gikuyu-ini na ucoke wiyuria atiriri to no ciakanite na nduri guku ni kwa ng'ania na ni family ngumo muno na ikoretwo tongoria-ini na ikoretwo na mbeca na ikoretwo na ki na ni mahakaine na andu angi acio angi ni magikinyeirwo ni mwaga uyu anyita for that reason ci Gikuyu ri magikinyagirwo ni mucingo ci Gikuyu uria gugithinjwo ri no ta ciriku Leu uria no nie kabara kau karangenia man atiriri ndarutoke cirwe piu icenio ria thogori tukimurika thogori na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inooro FM ni ndakwithia hoi-ini mwega ni njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki ithaa ni gia gucenia thuguri ndathie kamukunji guku ngwiraga ona ndungihugura utonete kaundu kega na kageni kangiuma mbeca na aria me guku ni andu abata muno no umithire-ini yakwa ri ndacemania na muthuri we haha ingienda mumenyane nake kwa maritwa njitagwo Kimani na njikagira andu mathabu guku kamukunji na hihi guku wikagira mathabu nduka namba cigana na nyumba iriku ni njikagira andu aingi no thaici ngoretwo ndi Hilson Plaza first floor ni kuo ngoragwo ngimekira mathabu no ni njikagira nduka nyingi o guku kamukunji na hihi wira uyu wa mathabu nigetha uhote gukorwo kiuruta na njira njega ri ni guthomera wira wa mathabu na ni mathabu mwena uriku hasa ni thomeire mathabu tondu ndathomeire Vision Institute of Professional kuria twathomithagio uhoro wa mathabu ndiraga muno na maundu ma kurihira andu tax kumekira mathabu ma tax nigetha matikahitani na andu a KRA nigetha mathabu mao mathii wega tondu andu kaingi ni mariganagirwo hindi ya kuriha na nie ndi hau nigetha ngamaririkania na ngamekira mathabu macio na nigetha mundu akorwo akimenya mathabu ma KRA hari mabanga atia ri ni kaundu kariku mundu atagirirwo ni gutiga hindi ria arahura biashara yake hindi ria urahura biashara yaku no wagirirwo ni kuiga mathabu maku wega ukamenya kiria ugurire na ukaiga marithiti macio mothe nigetha hindi ria magatuika makwendeka hindi ya gwika mathabu ugatuika wa kuheana mathabu macio nigetha gutigatigirwo kindu ona kimwe nigetha ugakora ni urariha igoti uria kwagirire na nindironire hindi ingi andu makiuga ni mekweheria njira iria ingi ciothe ciho cia mirihire tondu ni magituika ni mekugiana na KRA thina uyu urakunukaga to nginya weherie tondu wako ni thirikari no ikunyite na maundu mangi mothe no wega wagirirwo ni gwika ni kuhakikisha kwamba rithiti ciothe kana kiria giothe weka transaction ciothe no waiga wega nigetha nginya hindi ria andu ma KRA mangiuka kana mundu wa mathabu angiuka gwikira mathabu ri ukorwo na record icio ciothe na ni ekuhota gwikira mathabu kana ni tukuhota gwikira mathabu urihe kindu kinini gwi thirikari tondu ni kwagiriire uguo ni uragweta uhoro wa marithiti muno ni marithiti mariku mundu abataire gukorwo akiga muhuri wa biashara marithiti maria wagirirwo gukorwo kiiga muno ni maria wagura na moindo na hindi ria wahura ETR yaku ni wagirirwo ni gukorwo na maratathi macio onakorwo for currently andu ni mathiete digital to nginya ukorwo na maratathi physical no ukorwo ati kila kindu kiria wendia ni wahura na system nigetha kiria giothe weka gigatuika recorded kuria gwa KRA na wakorwo ndu kumenya maundu macio mothe no utwaririe nigetha tuike aguteithio uria ugwika hihi kuma hindi iyo ukoretwo ukiruta wira miaka iyo wagweta ri urutire biashara cigana uguo kana nduka ta cigana ni ndutire biathara nyingi kuma miaka 15 ndingiaga o makiria ma nduka kana kambuni ta 20 na ni tutwarithanitie nao wega biu na hihi hindi ria ureka mathabu maya mao ri ni kuri challenges mundu acemanagia nacio kona haha ni kaga tene andu kwahothagia uhoro wa marithiti no ri kuma marithiti meherio andu matuika kila kitu ni online maundu macio ni mambire guthie thi kidogo na kuri handu njiraga no nginya turutithanie mathabu ndigakue igoti ndi wika nie mwendia mathabu mau mendagwo atia mathabu macio nigetha tawe mwendia nigetha ndugakue kuriha igoti wi wiki wagirirwo ni mundu uria kwenderia agakuheka kana kahura receipt ya purchases kana kiria wagura nigetha nawe woka kwendia ugoka ukahura ciaku kiria wendia nigetha gukarutithanio kiria wendia na kiria wagurire faida ire wona ni egutuika ya kuhurwo 16% nigetha ndugakirihe igoti wi wiki na kuri customer orete kuhinga wira tondu ni arakorirwe na mathire maingi muno gwa KRA kana angi turaigwa makiuga maheo mathire matangihota kwiguguma namo mundu abatie gwika atia mundu angikorwa na mathire ta macio wagirirwo ni
gwitwara gwa KRA kana wethe mundu wa mathabu nigetha atuike wa guguteithia nigetha muthie wa KRA mwaranirie nao nigetha makuhe plan kana makuonie njira iria uagirio ni kuhuthira nigetha urihe mbeca icio kidogo kidogo na andu a KRA mutingihitania nao ni mukwaria na muiguane. Kuri kindu kiretwo tax compliance certificate nayo ingiaga ni nguremwo ni gwika maundu kana hingirwo pin hau naho atia? Compliance certificate iheanagwo ni kuonania ati mundu ni a comply kana ni arihaga igoti maundu-ini make mothe no riu ngikota utarihaga ndungiheo certificate iyo na nigetha umione no kinya ukorwo rihite arias kana mathire maria mothe ungikorwo namo na warikania namo no irio kuheo compliance certificate iyo. Hindi no twina kireko na mundu uyu gwetwo KRA ati ni ndirihaga tunini hindi iyo ingika atia hangibatarania compliance certificate? Hindi no mwaririe na officials ya KRA kana commissioner nigetha ahote guguteithia uria ungihota kuona compliance certificate iyo. Kihingwo ni mathabu muthikiriria nie ne nguhete nginya njira handu ngiteithikira no ri ungionio wira waku wa kuruta mathabu maku. Gena hoini mwega njitagwo Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki no ndithie muno tondu ni ndirona Kimani ari ona wira ungi naguo haha tugukiingira tumenye na kuone atia kureko utuonane ruciu Ngai enda. Njitagwo Wambui wa Githongo. Icenio ria thuguri tukimurika thuguri na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku. Maya ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Coop Bank Assurance. Thirikari riu iroiga ndiri na mubango wa gugathoga mucemanio wa Rigathi wa Gachagua wona hunduka guku Kenya. Kenya kwagithia kiene kamiti iria irombitwo ni president kumurika ciigie ngukumio atabarira-ini otaukuo muthi atukumurika mubango wa thirikari wa kuriha aria makuire kana makigurana hindi ya mirurungano iria ikoretwo guku bururi-ini macio na mangi maingi mekwo tuguthomerwo na njira Diane Fidelis Ng'ang'a inoro hwaine thaa imwe. Macio ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Coop Bank Assurance. Ni uracaria insurance igikugitira na igitira indo ciaku. Coop Bank Assurance ni insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank iria iratuma ukagia na thayo wa meciria amu ni irarumbuia maundu maku mothe ikagitira indo ciaku na ni yathogora mubacirire. Wigwatire insurance ya Coop Bank Assurance umuthi. Cooperative Bank, we are you. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ni nyonaga tukiruta nguhia riria gukuhoywo na muno arume ni nyonaga mekio no tareke nguteithia hangi ubatie gukorwo kiruta. Ungitonya nyumba kana handu thiini kana utonye wabici ya mundu ni hakoragwo hena gitio muno we kuruta ngubia yaku na muno hangikorwo ni fomu otiga hakorirwo ngubia iyo yaku ni iretikirika giikaro-ini kiu kana ikorwo ina gitumi kiayo ndui kuri maugaga ni thumbi ciao. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Nituhofanagirio ni maundu maingi muturire-ini na mangi magacungiriria hathara no wina Fast Assurance maundu maku mothe ni marumbuie. Kwa ihinda ria miaka 95 tukoretwo turi murata waku wa hakuhi. Amukira insurance cover yaku umuthi wiyandikithie na Moto Insurance online wiyeheranie na kwihuria maratathi. Kenerera Fast Med Cover iria ni cover ya kurumbuia ugima wa mwiri. Undu mwega wigie cover ino ni ati no umihũthĩre mathibitari-ini ngũrani gũkũ bũrũri-ini harĩ motungata ma inpatient na outpatient. Kuria ahũri biacara nini kana SMEs amukira Fast Afya Biashara iria ni cover yandikwo 3 nginyagia 20 na hatirĩ ihinda rĩa gweterera ona kana co-payment. Ndugetikire kuhofanirio ni maundu muturire-ini. Cerera fastassurance.co.ke umuthi. Fast Assurance tukoretwo tugikuhe thayo wa meciria kwa ihinda rĩa miaka 95. Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megie mitu ya kuma Palea Millers nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi.
Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Rwimbo rwa kiumia giki tugicua cua. Etagwo Phyllis Buthia ruru etagwo ne ujikite wega enda kukuregwa Shabiki.com ruthiomi rukoragwo ruri o rumwe uhotani munene wa mbeca na kugacira kimuturire igirira beti ciaku maita maingĩ ũtore ũngĩhota thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Aviatrix, JetX, Hydroplane, ningĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Comet Crash kana Aviator, wĩhotanĩre thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Shabiki.com. Agũthaka nĩ ũhũthũ makĩria, ũrabatara tu download app ya Shabiki kuma kwa Play Store, ũthake o rĩu wĩhotanĩre mamirioni ma mbeca. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkĩnyita itemi thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Virtuals, ta Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crash, na ningĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Aviator. Gĩthĩ kĩu gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com ĩramatagwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number PG 0001082. Mimi ni Shabiki. Je, wewe alikutoa ino ndungi muthuri na wakiona ni ndiona ndungi Kunjos ameingia. Kunjos hapa. Yep. Vipi? Mambo vipi? Salama. Atutiegete gukugeithia. Niki murakairike thiko ici muratiga riu nginya ngurumara mutirete nginya kuhura nyimbo cia kwa guko mitambo-ini. Waigua. Ni uhoro ucio ti mwega ona hanini. Rucio ri ngurumara ikari ayu. Igiri. Mama na itigana tere. Muigirire ndiretekia. Na ruria rungi mukaigwa mugwekenia naruo. Ruko rwetagwo ndiretekia. Eni.
Nĩ njerigĩte gũcera itũra rĩrĩa rĩa kũrĩa kwanyu. Na ngĩona ti kũndũ kũruta na hau ndĩiarĩ. Hau mwacambagia tene rĩ. Gaitaro nĩ itũra rĩu rĩte kũrura. Atari itũra rĩa riri rĩu. Rĩu nĩ rĩagĩire rĩrĩ. Rĩagĩire bypass ya Gĩkũyũ. Ndarĩ handũ he gwĩtwo Makutano. Kũu guothe gũtirĩ kũndũ gũtaĩrami. Ciakirwo nĩ thirikari. Nĩ gũthaka. Tũgĩcemania na cibũ wa kũu na mũnini wake ũrĩa Mũkũrinũ. Wathiĩ hau Makutano rĩ. Sabu chava cifo wa hau rĩ nĩ Mũkũrinũ. Oneho nĩ Mũkũrinũ. Mũthuri mũrũngarũ, mũthuri mũtheru na ngĩcemania na athuri we hau. Athuri na tũkĩrĩa kanyamo hau Makutano. Na ngĩkena mũno. Ũhoro mwega. Nĩ ũhoro mũnene rĩu rĩ. Na ndĩrahoka mũtirahũthĩra thaa ĩno. Tũrahũthĩra ya guoko. Tondũ ngĩhũthĩra nĩ ũgũikia ntima tangi-inĩ. Thengiũ mũno gwĩtwo Kunjos. Ucio nĩ Kunjos nĩwe tũgũkorwo tũkĩmenyithio nĩwe marĩa makĩrĩ kwĩgithĩ tigwa. Sisi wigo. Tutigire mũgĩkũnjo thengio mũno mũthikĩrĩria nĩ tũgacemania mũthenya wa rũcio. Njĩtagwo Rwĩmbo Mũkũrinũ. Ndawa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Ũgĩe na mahinda mega rĩu nĩ thaa ĩmwe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Thirikari kuga ndĩrĩ na mũbango wa gũgathoga mĩcemanio ya Rigathĩ wa Gachagua ahũndũka bũrũri-inĩ rũciũ. Akenya kwagithia kĩene kamĩtĩ ĩrĩa ĩrombirwo nĩ president kũmũrĩka ciĩgiĩ ngukumio. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ tũkũmũrĩka mũbango wa thirikari wa kũrĩha arĩa makuire kana makĩgurara hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Any attempt to arrest Honorable His Excellency Rigathi Gachagua once he lands in the country will be met by our supporters across the country. Any person who would like to have any rally, public baraza, as long as it's peaceful, the police will provide security. If they have given the notification, of course, we have absolute no issue with any person. President yathiga uka gutwira ati ni arona mbeca ni ciago na twanaiguo nake we mwene ri agithitangwo ati na mahe mbeca. Riu tukona ni ta muici na mucuthaniriria marauburana. Abunge acio riu ni mekwambiriria kindu gitagwo impeachment to ni marona riu ni manjiriria kugarurukwo ni uria makoragwo nao. Ni ngenete ni gukinya guku ndicionagira TV ni muno na riu ni ndicionete na maitho na ngakena. Njiguaga ni the 7th wonder magegania ma mugwanja mathi. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maithaa riri ria thaa imwe. Fidelis Wang'ang'a. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathĩ wa Gachagua arahũndũka bũrũri-inĩ muthenya wa rũciũ thutha wa gũkorwo bũrũri-inĩ wa Amerika makiria ma mweri ũmwe. Na munini wa mutongoria kiama-inĩ kĩu Cleopas Malala orĩtie arũmĩrĩri a Gachagua makeyumĩria na njĩra nene kũmũtũnga kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Ĩndĩ Malala augĩte kũrĩ na njama ya atongoria amwe thirikari-inĩ gũgathagathagia mĩcemanio ĩrĩa Gachagua athaganĩtie gũkũ mũciĩ wa Nairobi muthenya wa rũciũ ta ũrĩa Njathani Kamau aratarĩria. Ndege ĩrĩa ĩkamũkua Gachagua agĩcoka mũciĩ ĩtanyĩtwo gũkomba kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta mĩaraho ya muthenya wa rũciũ. No gũcoka gwake mũciĩ nĩ gũkoretwo na ndeto cia icanjama, thirikari ikiuga nĩ ĩkamũikia ngono akinya oro ũguo kuma Amerika. We are also adequately informed. So plans to have our party leader arrested upon his arrival at Jomo Kenyatta International Airport. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩgũthiĩ gũcoka kwa Gachagua bũrũri-inĩ nĩ ũgwati harĩ ũgitĩri wa bũrũri gũkũ nake mũnene wa borithi Douglas Kanja akĩrĩra mũingĩ ũgitĩri wa kũigana. Because he has said he has information and he knows in meetings with Al-Shabaab, as soon as he lands in Kenya, he must record a statement to tell us exactly which meetings he's doing with terrorists. Nakĩo kĩama kĩa Gachagua kĩa DCP kwĩtũkĩra mũnini wakĩo Cleophas Malala nĩ marutĩire thirikari mũkana wa kũnyita mũnene wao.
any attempt to arrest Honorable His Excellency Rigathi Gachagua once he lands in the country will be met by our supporters across the country. Nona ukirero guo kwina muhuhu ndegerega ku Gachagua yahota gugathamio iharo-ini cia ndege cia Mombatha kana Githumo mugaro na JKIA kuria atanyitwo gugatungwo ni muingi. William Ruto is planning to divert his plane to either Kisumu or Mombasa international airports to arrest him from there. We have encouraged our members to also plan to receive him in those respective airports. Wona kinya guku bururi-ini Gachagua ni atanyitwo gukariria muingi barabara-ini ya Mombatha. No Malala ni acokete kuga kwina njama ya thirikari kuhuthira mito kuharagania micemanio wao na macoke kuigirira Gachagua. Aricera-ini bururi-ini wa Amerika, Gachagua ni akuruhanirie mutongoria wa bururi William Ruto na wikurani na ikundi kiria kiratongoria bara bururi-ini wa Sudan kia RSF hamwe na ikundi gia itoi kia Al-Shabaab kuma bururi wa Somalia. Gerifotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Nake minista wogiteri wa thiini wa bururi Kipchumba Murkomen nionekete kugwagwa akiuga munini wake wa president Rigathi wa Gachagua hamwe na arunake mari na wiyathi wa gutabania micemanio ya muingi. Miario no ya umuthi ya Murkomen ni mugaru neria araririe muthenya wa ira akiuga Gachagua ni ugwati kuri ugiteri wa bururi. Na akiaria umuthi ari kaunti-ini ya Nyandarua, Murkomen ona kuri ugwo ugite ni nginyagia atongoria acio mamenyithie maobitha borithi niguo mahe ugiteri hindi ya micemanio yao. Ongereire kuga gutiri mundu thugundite jama cia gugathukia mucemanio wa rucio uria bangitwo ni kiama kia DCP makiamukira Gachagua kuma Amerika. Ekwaragia taunini ya Karau, Nyandarua. Any person who would like to have any rally, public baraza, as long as it's peaceful, the police will provide security. And it's important that they give the necessary notification. If they have given the notification, of course, we have absolute no issue with any person, any political party, any politician calling for a meeting. Just need them to notify the police, and they must ensure that their meeting is peaceful and does not lead to situations of disrupting the peace for others or burning of property or looting or violence. The rest, with proper notification and commitment to observe peace, the police officers are always on standby. Ona thutha wa kamiti iria irathondekirwo ni mutongoria wa bururi William Ruto kungethanira na ndamathia ya ungumania bururi-ini kwamba kurugamio kuruta wira ni igoti muthenya wa umuthi, muingi matura-ini no thiete na mbere na kumiagithia kiene. Mwena wa gicoi-ini Mombatha, aikari marauga kuri na mawatho ma kuigana ma kurua na ungumania ona gutegubatarania kamiti ingi. Maugite muhinga munene ukoretwo ari kuingirio guoteti bara-ini ya ungumania. Francis Madi, mwandiki witu mwena wa gicoi-ini, ni araniirie na muingi. Aikari a kaunti ya Mombatha ni mamenereirie kamiti iria irathondekirwo ni mutongoria wa bururi-ini we William Ruto kurua na ungumania guku bururi-ini. Aikari aya moigite thina uria munene guku bururi-ini ni watho kwaga kurumirirwo, makiuga aria manyitagwo na mahitia ma ungumania manyitagwo makirekagiririo. Mundu akanyitwo agathie aiyete mamilioni akarihio milioni imwe bond akauma tukamuone guku nja. Wakorwo we mwena uria utari wa thirikari hindi yo niguo wohagwo. No akorwo we mwena wa thirikari turiheagwo inegene makamanya ithuĩ ta wa Kenya tuikaraga wiki imwe tukariganirwo ni maundu. Ha maritwa makwa njitagwo Steve Kariuki. Andu aingi ni maranyitwo maiyete mamilioni magana. No ukona mundu aikara thikũ ithatu inya mawakiri magetwo magacirĩrĩra muici thutha wa thikũ igĩrĩ ningĩ makoima magathie na gutire kindu gikoretwo ona kimwe tukinyita muici wa na ya mbeca cia bururi. Oho ni moigite kindu kiria gia bata ni watho kurumirirwo. Mawatho meho tutikwenda kamiti, mawatho meho, mawatho ni marumirirwo kihinyio na matikarore mundu gutire munini na munene othe tukorwo tuiganaine. Barathi na mbere kuga kamiti no irathondekirwo no kuhuthira igukorwo ikihuthira mbeca cia muingi. Nie ha maoni makwa no mbeca ingi tukuhuthira cia taxpayers tuhu niki tondu tukoretwo na commission nyingi, ni tukoretwo na uthuthuria muingi, twina bodi cia guthuthuria cikamenya. No Ruto atige guka gutwira, president atige guka gutwira ati ni arona mbeca ni ciyagwo na twanaiguo na
nake we mwene ri agithitangwo atia na mahe mbeca riu tukona ni ta muici na mucuthaniriria maraumburana riu mathina maria mekumira bururi ri ni ukuona ambunge acio riu ni mekwambiriria kindu gitagwo impeachment to ni marona riu ni manjiriria kugarurukwo ni uria makoragwo nao. Baroiga bunge itwikite ya mahaki kuonona hindi ya kuhamurithia uria wari munini wa mutongoria wa bururi ni Rigathi wa Gachagua kwario na mahaki kwirikanaga makungirio. Amari twajitagwo Henry aya bunge manaro ni maiyete ri nio mambire kuheo mbeca mbere no athikiriria ma impeach Gachagua so atire haja ona gutinda mukuga ati tuuge kamiti ati anga ya andu ni twambe twirwo kindu kimwe mbeca iria maheiria bunge ma impeach Gachagua ri ciumite ku riu twanjie hau oko niguo marenda tondu ni twakirirwo ni maheirwo mbeca maheagwo no mbeca. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicwa-ini kaunti ya Mombasa ni nditagwo Francis Madi. Reke riu tugukire riboti iria tugukorwo tukirongoreria thiini wa tabarira ya utaukuho-ini wa umuthi na thirikari ni iriga kwanirira mubango wa kuriha hathara aria makuire ona kana makigurario mirurungano-ini iria iriga guku bururi-ini. Na mutongoria wa bururi William Ruto aniriire guthugundwo gwa kamiti ya mwanya ya guthuthuria nguraro na ikuici na ni kamiti gutongorio ni mutari wa president maundu-ini ma watho Professor Makau Mutua. Ithui wa Wairimu ni aratariria. Watho uyu warutirwo ni mutongoria wa bururi tariki 8 mweri uyu na kamiti no ya Makau Mutua igukorwo na arugamiriri kuma wabici ya president ya munene wa watho na ingi cia bata bururi-ini na igukorwo na ihinda ria mieri na guthuthuria na gukurana ikuo kana nguraro cia Akenya na maofitha a ugitiri iria ciaumanire na mirurungano. Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale ni eriga kwanirira ati aria othe maguraririo mirurungano-ini ni makurihirwo marihi morigiti ni thirikari. Maya mahanikite thutha wa thirikari gukorwo ithingatitwo na njira nene irihe hathara ya ikuo na nguraro cia mirurungano eno. There's issue of people who are injured, some people who died during that time. We should do compensation to families of those who died and those who are injured so that we can have a closure to this chapter of our national history. Ati vijana wanaenda kufanya maandamano, wanafanya peacefully. Wacheni tusitumie nguvu kiasi ya kuwaua. Family cia makwiriire mirurungano eno ciugite ona makirihagwo gutire marihi mangirigiranio na mioyo ya endwa ao. Sioni ni baya cause inaweza heal hiyo kidonda kidogo, akiomba msamaha pia itaweza sound a bit better. Even you give me what, you cannot bring him back. It's just a way government could say it's just giving a sorry to us parents. Just a sorry, not a because if we ask for compensation, we should ask to bring the kids up. Na ruo ruhonge rwa kuririra ihoto cia muingi KNCHR rugite ona andu makirihagwo thirikari ibatie kuhoya urekeri na kuonania mitaratara iria igathikite gutigirira gutigia kikaguo ringi. We need to look at compensation within the broader concept of reparations. So reparations comes with accountability for human rights violations. Reparations come with acknowledgement. Reparations come with compensation. What the president possibly and the team have done is to look at just one of the aspects of reparations. Handu-ini ha Inoro FM jitagwo Githui wa Wairimu. Na nĩ ndeto tugukorwo tukimurika makiria gukiririkana gwate thirikari yambite gukorwo ikieherania na aria mahutirio thiini wa mirurungano, in fact yametaga terrorists. Thutha ucio irakiororo ya ngoro na irauga ona ni megukorwo makirihwo aria makuire family ciao irihwo aria angi nao magurarire makorwo magietherwo mitaratara aria mangirihwo. Na ni tugukorwo tukigua kuma amwe aria mahutirio mirurungano-ini ona ningi ateteri a ihoto cia umundu tumenye kana hihi mutaratara uyu ri no ukinyanire no gikinyanirio ri ukinyania na njira iriku aria nao mahutirio matumenyithie kana hihi ni undu gukorwo ukihoreria ngoro ciao na ari hanini thukurumirira ruo ruria matungirio hihi ni kurwo ni endwa ao kana hihi endwa ao gutigwo monjetio kana hihi mari na nguraro itiganite. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuthie riu ciĩgiĩ gĩthomo na arutani kũhĩtũkĩra ngwatanĩro ya KUPPET nĩ meyumĩrĩtie kũregana na rĩendekithia rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kwenda gĩthomo gĩtambũrũkio kũrĩ thirikari cia matũra. Mwandĩki mũkaru wa KUPPET Akelo Misori augite county ikoretwo igũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ honge-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ na ingĩ na kũmongerera gĩthomo nĩ gũcithagathagio na makĩria. So go slows and perennial lack of medical supplies and equipment are the characteristic features of what the counties can offer. And therefore, giving a comment of this nature will fall before a very bad environment if education is to be devolved to counties.
O mwaka mweri-inĩ wa ĩnana agendi kuma nja bũrũri na gũkũ bũrũri-inĩ magomanaga rũnyanjara-inĩ rwa Mara kwĩrorera na gũkenerera rĩmwe rĩigegania rĩa thĩ. Nĩ thama ya nyamũ mũhĩrĩga wa ngate kana wildebeest ikiuma rũnyanjara-inĩ rwa Serengeti bũrũri-inĩ wa Tanzania nginyagia Masai Mara gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩrĩ agendi arĩa mekinyĩtie magathĩrĩirie kĩrorerwo gĩkĩ. Arĩa nao marutaga wĩra Mara nĩ magathĩrĩirie thirikari nĩ kũgitĩra mũtitũ wa Mau kũrĩa rũĩ rwa Mara rumaga. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Narok Wainyoke wa Mbũgua nĩ acerete kuo na agatũrehera riboti ĩno. Matongoretio nĩ Anthony Tira kuma Matira Camp na Caleb Muriaso ũrĩa nĩ wa gũkua ageni nĩ maugĩte angĩkorwo thirikari ndĩngĩagitĩire mũtitũ wa Mau ona ngati ici citingĩrakĩra kuona gũtingĩrĩ na maĩ na agendi matingĩũkaga na Kenya nĩ ingĩrate mbeca nyingĩ. Watu wanaambiwa mtoke kwa msitu ya Mau ni sababu hii mto iende ikwe hakuna maji, Masai Mara itakuwa imeisha na Serengeti mpaka Congo River, sababu hii mto iko na wanyama wengi sana. Iko ma crocodile, iko ma hippos, hata hapa mahali tuko hapa kwa Mara River, along the Mara River iko hippo kama 20 on the bank, na hii mto iko na maana sana kwa hii ecosystem ya Masai Mara na Serengeti. The issue of Mau forest should be protected. It is a very good thing. It is really good for sustainable tourism, because us working here in the Mara, we have been observing that the Mau forest is one of the source of the Mara River, and we have been experiencing a consistent kind of a thing, good thing, because the rain is here. I will recommend that we need to protect the Mau forest. Agendi arĩa twaranirie nao amwe kuma Mexico na America nĩ makenete nĩ gwĩkinyia rũnyanjara-inĩ rũrũ rwa Masai Mara rĩrĩ rita rĩao rĩa mbere. Well, I came here for a honeymoon and it's been an amazing experience and I love it, and I recommend to all the people in the world to visit someday the Masai Mara. My name is Michael Samet, and I'm here in the Masai Mara. This is our second day. We got up at saw the wildebeest. We're waiting for the wildebeest to cross over the river. Yesterday we saw a serval cat. It was beautiful, like a small cheetah. And then we saw 2 lions that had just eaten big male lions, and they were sleeping. And then we waited, and then they woke up, and they wandered around. We got to see them and get real close to them because they were still kind of sleepy. It was just beautiful. Na agendi a gũkũ bũrũri-inĩ matongoretio nĩ Robert Wasira na Mary Wanjiru maugĩte ũndũ ũyũ wa ngati gũkĩra nĩ ũndũ makenetie kuona ona matirĩ mona nyamũ ona ĩmwe mĩtũrĩre-inĩ yao. Na nĩndehete mwendo wakwa gũkũ rĩrĩ rita rĩa mbere gũkinya gũkũ nĩ gĩkeno kĩnene kwĩyonera nyamũ haha kwa haha, na nĩtũnyitĩtwo ũgeni hospitality yao kana ũrĩa matũnyitĩte ũgeni na kĩrathi kĩa igũrũ mũno. Nĩngenete nĩ gũkinya gũkũ tondũ nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũkinya, na nĩnyonete nyamũ nyingĩ mũno tarĩ ndona, ngaciona na maitho hakwa, ndĩcionagĩra TV-inĩ mũno na rĩu nĩndĩcionete na maitho na ngakena. Njiguaga nĩ the 7th wonder, magegania ma mũgwanja ma thĩ, koguo nĩngenete nĩ kuona. Ngĩripotera mũciĩ wa ũtugi na Inooro FM kuma rũnyanjara-inĩ rwa Masai Mara kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Na tũrĩ o ciĩgiĩ marĩa marigicĩirie thirikari nĩ thingatĩte a Kenya matũra-inĩ marĩa mbura ĩrathiĩ na mbere na kura gwĩkĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ na njĩra nene nĩguo gũthaitĩra marĩa marigicĩirie. Na gũkinyĩria rĩu thirikari nĩ ikinyanĩirie ũhandi wa mĩtĩ makĩria ma milioni 800 ĩgĩtanya gũkinyanĩria matanya ma thirikari ma ũhandi wa mĩtĩ bilioni 1.5 harĩ mwaka ũmwe torĩa mũtongoria wa bũrũri eranĩire. Robert Wamaina nĩ anyitanĩire na maobitha a ũrangĩri wa mĩtitũ mwena wa Mau na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Heho nene itũra-inĩ rĩa Sigotik gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro gũkũ Naikuru nĩkuo tũrokire twĩthaĩte na magoti nĩ ũndũ wa heho. Itanya rĩ gũkinyanĩria ũhandi wa mĩtĩ makĩria ma 100,000 igongona-inĩ rĩrĩa rĩkũhumbĩtwo riri nĩ abitha ngathĩ ya igũrũ rũhonge-inĩ rwa ũrangĩri wa mĩtitũ KFS ũyũ arĩ abitha Francis Kariuki. Tunatarajia kupanda zaidi ya hekta 20 na hiyo kazi inaendelea, na karibu Kenya yote pale tumepata mvua ya kutosha. Tuko na hiyo program katika ile kataba tuko nayo mambo ya kupanda miche bilioni 15. Hii ni kazi ambayo tumeanza na tunataka wakati yote tunapata mvua tunahimiza Wakenya tunaweza kupanda hiyo miti ili tufikie hiyo kiwango. Kwa saa hii tumepanda miti zaidi ya 1800 na tuko na zaidi ya miti milioni 500 ambayo iko tayari kupandwa na hii program itaendelea. Thirikari ĩthiĩte na mbere na kũhe rũhonge rũrũ hinya nĩ ũndũ wa kũrangĩra mĩtitũ na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Mũingĩ ũgĩkũngũĩra ũhandi ũyũ wa mĩtĩ kuona njũĩ
njũĩ mwena ũyũ nĩ cianjĩtie kũriũka kerĩ. Tunashukuru sana juu ya kuhifadhi miti, hata sisi ndio tunataka tupande miti. Hii miti itatusaidia kwa siku zijazo, na bado hata itasaidia hata watoto wetu, na tena inatuletea mvua tupate, hata tukipanda mimea kwa shamba ndio inatusaidia. Miti inatusaidia sana, inatusaidia kuleta mvua, inatusaidia kwa mimea na vitu mingi sana. Tunasema ni asante serikali yetu, tuko pamoja, tutasimamia mambo na miti, tutachunga mpaka miti ikue mzuri. Mũbango wa gũthĩngĩcĩra mũtitũ ũyũ wa Logomani na mũtitũ mũnene wa Mau ũthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo nĩ thirikari kuona nĩguo kĩhumo kĩnene kĩa njũĩ iria citagĩrĩra maĩ iria-inĩ rĩa Naikuru na rũĩ rũnene rwa Masai Mara, iria nĩ ũtonga mũnene wa bũrũri harĩ rũhonge-inĩ rwa ũgendi. Tumeweza kupanda zaidi ya 4,000 hectares. Tumeweza kurehabilitate over 200 hectares ya the degraded areas. Mahali tuko kwa wakati huu leo ni sehemu ambayo inaitwa Sigotiki Beat. Kwa huu msimu wa upanzi wa miti tumeweza katika Logomani tumeweza kupanda miti 127 hectares for the last 1 month. Today tuko hapa tukiendelesha hiyo shughuli. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũtitũ-inĩ wa Logomani itũũra-inĩ rĩa Sigotiki gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Mohoro Kimurutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Mũingĩ mũna wa Gatũndũ rĩu ugĩte nĩ ũkenete nĩ ũndũ wa mũtongoria wa bũrũri gũtaũkĩrwo atĩ ungumania nĩ ũcoketie bũrũri na thutha handũ hanene, makĩenda rĩu onanie na ciiko atĩ nĩ kũrũa na ungumania. Bũrũri ũyũ ũthũkĩte nĩ ũndũ wa ungumania, no nĩ wega angĩkorwo president nĩ ũrona ũndũ ta ũcio, no kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, ũgũtũteithia atĩa ungumania ũyũ ũgĩthire? Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, Wanjikũ ithuĩ tũgũteithĩka atĩa nĩgetha ungumania ũyũ ũgĩthire? Tũihũrĩtie mathirĩ gũkũ thĩ, tũkirĩtie mathirĩ ona maũndũ matirathiĩ wega. No na kũrĩ ũguo maugĩte ndamathi ya ungumania ikwenda kũrengwo magũrũ hatarĩ tha ona korwo ĩhandĩte thĩinĩ wa bunge ya bũrũri. Nĩ tũraiguire na ithuĩ tũrĩ andũ mahinyĩrĩrĩku mũno, tũraigua tũragĩtwo ngoro mũno, gũtirĩ kĩndũ kĩũru gĩrĩa gĩthũkĩtie bũrũri ũyũ handũ ha maũndũ maya mangĩ mothe ta kĩndũ gĩtagwo corruption. Maũndũ maya mothe nginya thibitarĩ kwaga ndawa nginya na maũndũ ma gĩthomo, no kĩndũ gĩtagwo corruption. Ndeto Kimurutio kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Atĩ cia Kabũa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ nĩ iria ikoragwo nginyagia Inooro Mati iria nĩ ithiĩte na mbere na gũtarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩmavĩtũkĩra rĩrĩa arĩmi makorwo magĩtwara iria. Ũguo iria tũramatwarĩra ona machinji ĩtuĩke powder, iria rĩrĩ no rĩngĩ matinda gwa gũtwara makona bandũ ba gũtwĩra tũtigatware iria kaba manyibie thogora nĩgetha ona matikathie hathara. No tukono ratu no baratugutia tona cio irio iterekatia itiragwa no magatwira ni kabida kanini. Kuri ugu ni mathingatĩte arĩmi gũkorwo marĩ na ũigĩrĩrĩku gũkũ makiuga rĩrĩa iria rĩrĩ rĩakorwo rĩgĩthimwo rĩgĩtwarwo kũrĩa rĩkoragwo rĩkĩendio rĩngĩ nĩ gũtuĩkaga rĩna maĩ. Rĩte iria itu rĩa thindi premiums ici tũtiraciona, iria ĩngĩ tũtirĩ tũrabonoka no tũrenda kũbenania iria rĩrĩa tũrakama ukona mũtũki wa iria we nuthu ni wĩcũrirwe na maĩ. Ngĩribotera Ndeto Kimurutio kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũreithi. Nĩ tũhungure kaunti ya Nyandarua. Orĩrĩ njikanĩrio ya mĩario na worotani ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria gatagatĩ ka ambunge na maseneta thutha wa kwĩrĩkana nĩ makoretwo makĩamũkĩra mahaki. Mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũthingatĩte atongoria arĩa athure gwĩthema na ũteti ũtarĩ na ũguni na ithenya-inĩ rĩu matungatĩre mũingĩ kuona kũrĩ na mathĩna maingĩ matũũra-inĩ mao. Arĩa nao twathurire mawajibike wĩra ũrĩa twamathurĩire, okorwo nĩ gũtwarĩrĩria matwarĩrĩrie, okorwo nĩ maremirwo mauge tũcarie ũndũ ũngĩ tũgwĩteithia. Kaya andũ aya rĩ twathurire rĩ mathire kũ? Twamonirio hĩndĩ ĩyo no rĩu tũtimonaga. Ithuĩ nĩo tũramahoya moke, tũtirĩ na ũru no tũcoke gũkarĩha itinga riumĩrie waru harĩa barabara. Rĩu ithuĩ arĩmi tũkarigwo
tũrĩ ao hakinyĩte handũ tũkarigwo atĩ twagĩthuranaga nĩkĩ agĩkorwo akinyire haha twarĩo nĩ thĩna ũyũ wothe. Atongoria arĩa twehokire moke mathondeke maũndũ maitũ nĩ maregire gũthondeka maũndũ. Nĩ ũru kuonaga maũndũ marĩa marekĩka gũkũ kana atongoria magokaga rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũrenda gũthurana nĩguo marenda gũka gũthondeka mabarabara. Ngĩribotera ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Macio nĩ mũtugo kũhũngeire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Na nĩtwacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria kũrĩ andĩkĩtwo mohoro nĩ ũndũ wa gũgĩtũceria matũra-inĩ maitũ na twakĩmenya marĩa mangĩ magĩtinda mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu thaa ĩmwe rũgĩtie ndagĩka 25. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na otoguo ngũkũgweteire nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kũmũrĩka ndeto hihi itarĩ rahona thĩinĩ wa ironda iria andũ maragĩire nacio thĩinĩ wa ngoro ciao ona ningĩ meciria-inĩ, na nĩ tondũ nĩ kũrakorirwo gũgĩitwo thakame nyingĩ mũno na mũno makĩria ya mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩhanĩka mũthĩ wa Sabasaba. Thutha ũcio no kwarĩ na mĩrũrũngano ya kĩririkano kĩa mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru ya tarĩki 25 ya kũregana na ndereti ya kĩgĩna, na oho no tũrakĩririkana na ya mwaka mũthiru ya kũregana na ndereti ya kĩgĩna ya mwaka wa 2024 nĩrĩo nayo yacũngĩrĩire ikuũ nyingĩ mũno makĩria. Na gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo kĩrakorirwo gĩkĩhutio nĩ ikuũ ici cia mwaka ũyũ na njĩra nene mũno makĩria, tondũ ngwĩciria nĩkuo mĩrũrũngano mĩingĩ yakĩhĩrĩirie na anake aingĩ mũno na airĩtu marakorwo makĩũragwo, ona ningĩ ona athuri no marakĩũragirwo na atumia, na nĩ ndeto ĩragĩkoretwo ĩkĩrehe ruo rũingĩ mũno rũrĩa ona nginya rĩu rũtarĩ rũrathira. Na otoguo ngũgwetete nĩ atĩ hau kabere thirikari nĩronekete gũkorwo gwĩkuruhania kana kwenda gwĩtanio na arĩa marakĩnyitaga itemi mĩrũrũngano-inĩ na mũno makĩria arĩa makĩguraririo. In fact president ametire terrorist, thirikari yametire terrorist ona minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri. No thutha ũcio tũrona mororo ya mĩario na ngoro na marauga atĩ nĩmegũkorwo makĩambĩrĩka mũtaratara wa kũrĩha arĩa othe moragirwo na kana makĩgurario hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo, na nĩ mũtaratara ũrĩa ũgũcoka na thutha nginyagia mwaka-inĩ wa 2017. Nĩ ũkũririkana mwaka ũcio nĩ kwarĩ na mĩrũrũngano ya thutha wa ithurano yetĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga thutha wa kũhotwo thĩinĩ wa gĩthurano kĩa president nĩ Uhuru wa Kenyatta. Nĩetirie mĩrũrũngano ya thayũ, na ota ũrĩa tũĩ bũrũri-inĩ hihi mĩrũrũngano yambagia wega ĩgacoka ĩkawathiĩ ĩgatuĩka ningĩ ti ya thayũ, gũkagĩa hihi na ũndũ mĩrũrũngano ĩgũkĩrehe njikanĩrio na nditimũrano, na ona hĩndĩ ĩyo nĩ gwakuire makumi ma andũ. Ũguo mũtaratara ũyũ ũrĩa ũrakorirwo ũkĩanĩrĩrwo ũgũcoka na thutha makinyagia mwaka ũcio wa 2017, na toraia arĩa makuĩte kana makagurario megũkorwo makĩrĩhwo kũringana na mwerekero ũrĩa warutirwo nĩ president. Nĩ atĩ nginya maobitha borithi arĩa onao mekorete hatĩka-inĩ ĩyo onao megũkorwo magĩkĩrĩhwo. Na nĩ akiugire atĩ kamĩtĩ ĩrĩa kũmbwo ĩgũkorwo ĩgĩtongorio nĩ Professor Makau Mutua na ĩkĩheo ihinda rĩa mĩeri 4 na nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkĩarĩra mĩtaratara ĩyo. Tũtirĩ tũrakĩigua ikinya o rĩothe rĩgĩtacũkĩtio thutha ũcio kana hihi magĩkorwo no marakĩarĩra mĩtaratara na hihi nĩ megũgĩkinya handũ makorwo magĩkĩtarĩria mũingĩ na makĩanĩrĩra, tondũ nĩ mũtaratara ũtakĩrĩ mũhũthũ ũratwarithio na mbere kũhĩtũkĩra wobici ya mũnene wa watho, wobici ya ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri, ona ningĩ ministry ya kĩgĩna, tondũ nĩ gũgũbatarania kĩgĩna gĩa gũkĩrĩha arĩa mahutirio. Na ndĩamenya ĩno nĩ ndeto very sensitive, tondũ otoguo ndauga kũrĩ andũ mena ironda cirio njigũ itarĩ ona irahona ona hanini, ona itarĩ irathĩgĩrĩria kũhona. Noguo nĩ ndeto ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio na njĩra ya ũbacĩrĩri mũnene mũno, na
nigetha tukiigue na muno ingenda tuigue kuma kuri aria mahutirio ni njire ni ndeto ino directly mundu hihi mundu wa oragirwo kana hihi mundu wa gurarire ona ningi no tukwenda kuigua kuma ahoraniri a ihoto na niguo matutaririe hihi uhotekeku undu toyo gukinyanira hihi ni undu ungihotekeka kana hihi thirikari iraurehe na njira iriku. Macio ni mamwe ma maria gwenda tukorwo tukiaririria hwaini wa umuthi tukimurika ndeto ino ya kuriha andu aria mahutirio mirurungano-ini bururi-ini. Utauku Yes, na gona ni mwambiriirie gutuma ndumiriri cianyu muno ta riu Konyero wa Tibora arauga thirikari ni fatie icarie kihonia to gwiciria kuri haria makorwo makiona uru tondu mbeca iti ngigura muoyo. Haya, nie ndirona president afatie kwira a Kenya cio arauga nie ndirona president ni afatie kwira a Kenya cio arauga moragirwo ni mekurihwo afatie ambe amere moragirwo no na moragirwo niki. Ucio ni gitao wa Olmagogo. Nake mundu gwitwo Mwangangi Musili kuriha rurungani no ta kwarahura na kuhimbiria mirurungano bururi-ini. Ucio ni woni wa Mwangangi. Ni vizuri walipe wale waliouawa. Ucio nake ni ndonajera ritwa riaku. Ni hakwa ucio araria ndeto ngurani na iria turakiaria. Thirikari angikorwo ni kuri handu aria makuire ni wega, no ndiagirirwo ikoraga andu aria maramitetia ati niguo igacoka kumariha. Ucio ni muthuri ti Paul Mwangi wa Kigosho. Haya, tufatie kugia na ndereti ya kibururi tumenye uria tunginina ciiko ta icio ithenya-ini ria gukoragwo tukiyumiria riria maundu ta macio moneka. Asante ni ngatho muno ni undu wa ndumiriri cianyu. Ririkana ningi gugatuika uyu ni umwe wa maundu maria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga akoretwo agithingiriria president akorwo agikinyaniria kurumira ngirimiti ira mekiranire makiumba thirikari ya broad based. Uguo gukoneka tariwe uragitindikire thirikari irororoa na iragikorwo igitikira ati ni fatie go take responsibility kana kuoya uigiririki ucio wa gutigirira aria mahutirio ni makorwo makiona kihoto no korwo mekukiona na njira o imwe kana iria ingi. Riu gwenda tuiga mundu uria andu mahutirio nio hihi moi ruo rwa ndeto ino na nio tungenda kuigua woni wao ona makiria ma woni ungi o wothe tondu nio makuite ruo ruria ruritu muno hihi wakurwo ni mundu wao ona kana mundu wao watigirwo na nguraro. Ni tuiginya kuri andu monjire uguo ukunjitekeria riu nyambe Ndehe Johnson Muriithi na nigetha aturehere mutumia ti Jane Njeri wa Muriithi. Mutumia ti Jane Njeri ni akwirirwo ni muthuri wake uria warathirwo hindi ya mirurungano ya Sabasaba mwena wa Makutano na ni egututeithia gukorwo tukimenya kana hihi kuma hindi yo kana kuma ma muthikari ni monete ikinyo riothe ria thirikari ria guthi kumarora ona kana hihi gukimoria marathi na mbere atia na hihi ni egutwira uhoro wa kuriho hatharari marawona atia metaria mahutirio na njira ya imwe kwa imwe. Karibu sana Johnson Muriithi mwena mutumia ti Jane Njeri. Nda kunyita na njira ria agirire Fidelis Wanga kuma studio mwena wa Nairobi na otoguo wakorwo gitariria muthenya wa muthi tuko tukaraniria namwe aria makorero makinyito ni mutinu vindi ya Sabasaba. Ndina mugenire kiakorwo akigwetaritwa haritwa njitagwo Jane Njeri wa Muriithi ni mutumia wa Muriithi uria warathirwo muthenya wa Sabasaba mwena wa Makutano Mwea. Asante, karibu. Thank you. Undu wa mukiriria atia rira wa wiro riboti ino? Kenjuge riboti ino ndamenyitire na shock nene muno to ndierigirire to twatigana na muthuri akanjira thie wira. Uguo mahinda ma ndanyite riboti ino ndaiguire horo wa kumaka na ndierigirire uguo no gukwiko kuhana to ndanyitete riboti ya gutwika rathito guoko but ingikora maundu guo tigwo mari
kuma wamuburukia na mathina maria wakorerwo ukibitukira ukaigua ringi no imete karatathi ka ombi kuria police station ya Makutano, thirikari riria kwariria uboro wa uria mwirirwo kana uria gwatuikira ni kuriba aria makorerwo makanyitwo na mutino uyu? Kengwire Muriithi uhoro wa mane ati kuma maundu maya mekika to ndathinikire muno kuma White Rose guthie Kenyatta ni toko ni ndaritu muno nginya ria mabiru ma thibitari na baadaye agicoka kihuruka. Reke njuge na kuma ndathikana ndire ndona mundu nyumite na njira ona nginya aria metagwo athuri itura nyumba kumi gutire wana kinya muciĩ uyu wakwa ndire ndona mundu njaririe muthenya ona umwe. Thirikari ingituika ni kuribana ungienda ubeo uteithio uriku? Ni mbeca ni uribo mbeca iria mwakorwo mukivuthira thibitari kana ungienda uribo atia? Reke njuge ni kwa ihinda riku ikinya thirikari ni gwika uguo yugite ingirigirira ni ndina ihinda ritu muno tondu na ciana ndina mwana wi college ndina ngia nini uguo makinya no mecirie kuriha ni ingienda hihi mwana tocio wi college athome arikie ni ingienda ona yangi makona muturire mwega uguo ni ingirigirira ati no meke ona tuone wira wa kuruta tondu muthuri ucio wakwa no rari kirigiriro. Kuringana na kavinda kau wikarete kuma muburukia nwonaga thirikari ta ina wendo ucio wa kumaribo kuringana na uria ndaigua kiuga matire makwariria? Reke njuge ndingimatuira cira njuge kana mena wendo ucio no kuringana na kuma kiambiro na matuthinitie nginya gutuima umbi. Reke njuge hihi no ukorwo na mwihoko kana ringi gukorwo gutire Muriithi kuma muburukia na uria wakorerwo ukiona thirikari igika ungienda thirikari ikoragwo ikimenyerera andu atia? Reke njuge atiriri Muriithi korwo ni kurio ingiuga thirikari ni ibatie ukorwo ikirora raia ni tondu andu acio na thaici hauma nithu twamaheire wira twokire rucini tene muno nigetha tuthie tukamathure twina mwihoko ati acio nio marihotaga gutumenyerera twina mwihoko acio nio mangiturinda no thaici nio maratunina no ingi mwehoya undu umwe tu mage na uhoro wa kumenya raia ni tondu ni mundu wa bata. Reke tuge institution cia thirikari ta kwa borithi na uria wakorirwo gugwikika nuni ta kumena nuna ta mena uigiririku wa mundu kana raia? Aca Muriithi andu acio matina uigiririki ni tondu korwo mena uigiririki matingiikire life bullet uguo ni kuga andu acio matiranjari raia ona hanini yani mundu ucio wa kawaida kana mundu ucio wa kwihuhiriria tutina mwihoko na thirikari. Ivinda riri ni kavinda kanini tu kuma wathika muthuriguo reke tuge ungiriboi urona atia ni undu ungikua atia kana ni gukorwo wiganira kana ungienda atia? Muriithi gutire kindu kingihota kuriha wendo ratoranagwo na muthuri wakwa uguo na korwo no ndiho ni ndiraigua ndini rusite so ndingiuga ati ona ingiriho no njigue kuiganira undu weko ni ati muturo no hote guthi na mbere uhoro wigi kurera twana tutu. Tukirikiria program ino ya utaku tukwo muthi ungiuga ati ukiririkanaga maundu maria wakorirwo ukivitukira kuma guthie mucari wa Kibugi ukiinuka watuika undu ucio ni watira nondu wa ombi na nginya muthenya wa kumuburukia ungiuga ati tukirikia? Ningiuga atiriri rurure hitukiire nginya thaici ingihoya thirikari igere kurora maundu ma wega ni tondu undu ringi no ucokere ringi tikuga mirurungano ni yakinya mwisho saba ndina kinya mwisho ni ingihoya tu tondu ndiragirurwo nene muno rwa kuimwo umbi ukona hinde ritu ria kuriha mabill nginya thaici ndire ndirarikia kuriha mabill ma turare namo ni ingihoya tu magerie kurora undu ucio na njira nene undu tocio ndukanecokere ringi. Asante no kigwa Fidelis Wanga aria mucokere mwaro nginya studio mwena wa Nairobi kuma thiini wa itura ria Makutano county ya Kirinyaga njetago Johnson Muriithi. Asante ni ngatho muno Johnson Muriithi na wa mbere pole citu muno kuri mutumia tu TJ Nigeri wa Muriithi na atwira wa mbere gutire marihi o mothe mangicokia ithenya riria riratigirwo ni muthuri wake no auga hihi undu tocio no huthahuthie garama nginya kurera ciana ni atwira na ciana thukuru na hihi ikihuthahuthie murigo munene uria aratigeirwo na uria marateithanagia na muthuri wake ti Muriithi. Angihoka thirikari ni gukorwo igikuruhania andu ta mahutirio na njira imwe kwa imwe ona kamitete yo ratongorio ni Professor Makau ngwihoka matiguthi guikara cikaro maoficini kana ma boardroom ngwihoka marithiaga kuri aria mahutirio ta muthuri ta mutumia ti Jane na nigetha magakorwo makigua woni wao kana wendo wao. Njoe thimu imwe tu na nigetha jigwe woni waku nigetha riu tukorwo tukigua kuma kuri ahuraniri ihoto cia umundu naguo woni wao ndeto-ini ino ni uriku.
na nigetha tugikuruhanie mawoni ma mundu wothe. Hi. Hello. Haya. Ucio ni ora njetikiria riu wakamuiria mahinda mangi njetikiria no ngicokerere thimu ngoro riu ngirehe Sam Joguna ena huraniri hoto Madam Ruth Mobi na Rosemary Kinuthia na nigetha matwire hihi tondu manakorwo maundu-ini ta maya ma ihoto cia muingi kunwo na uhoro wa nginya guthie magoti-ini na macira ta maya hihi ndeto teno ri ithiaga atia. Karibu sana Sam, no tumenyithanie na ageni acio. Hwaini mwega Fidelis Wang'ang'a ni motoguo atarire thino ikireka riria kiriria tabarira ya utauku hwaini uyu turagikimurika maingi megie mutaratara wa gukiriha andu aria magikorirwo magikigurarira uru kana magitera mioyo thini wa mirurungano iria gikiriga gukihanika guku bururi-ini. Na hwaini uyu ndikiri na ateteri a ihoto cia umundu wa mbere ari ni Ruth Mobi wa gukiuma gicagi kia Mathare guku Nairobi, rondu mwe na mundu gwitwo Rosemary Kinuthia, na nio megwituteithia hwaini uyu tugita uko iguru rigie mutaratara uyu. Karibuni sana guku kwa ceceni Inoro FM. Thank you muno Sam, na wa mbere ni gucokeria Inoro amuci wotu ginotana ngatho ciakwa cia mwanya na kugeithia muthikiriria wothe wa Inoro hari ari. Ritwa riakwa njitagwo Rosemary Muthoni Kinuthia, popularly known Auntie Rose, nie nyumite Mwihoko ward, Ruiru constituency, Kiambu county. Tugikirika thino ndereti no ri hihi kuri na mutaratara wa kiwatho wa gwikorwo ugikiriha andu aria magikigurarire thiini wa mirurungano guku bururi-ini, kana ici no ciraniro cia kiuteti thirikari iragithi na mbere na gukigeria gukiuha a Kenya nacio compensate andu ti undu muru, na ni very unfortunate ati aciari mena ruo riu marongererwo ruo rungi rwa kwirwo atiriri ni tukumuriha. Ti thirikari yagereirwo irihe ciana, ni igoti riagereirwo riuge atiriri ciana ici cikurihwo mbia cigana. Kwa hivyo hii ni siasa na ndutige kuhenio ni thirikari, gutiri undu ungiriha life ya mundu. Kungikorwo atia thirikari o iria iramuraga noyo igucoka kutubanga kana gubanga andu ati ni meguturiha. Koguo hatire ithuĩ ta andu kana arũĩrĩri kana ona Kenya turoiga thirikari ndere na hinya wa gubanga andu. Rianira ria ica ikuhi ria thirikari ati ni igukorwo igikiriha aria othe magikihutirio ni mirurungano iyo ri nyorona ta irakorwo igithiania na gatiba ya bururi oro undu umwe na ihoto cia umundu guku bururi-ini. Twambiriria kwaria uhoro wa human rights. Human rights goes beyond compensation. Andu aria othe mekire maundu maya ri ni matwaritwo igoti-ini, ni tuonete magethie through the court system. Kwi aria kuma 2024 tuiguite ati ni mohwo ni tondu ati ni marathirie andu kana ni matumire I think human rights itiagiriro gukorwo ni compensation ati tondu riu ni ukuriha andu ri aria othe mekire maundu ma moru ri ati mathie scot free. Turenda guthie far and beyond kuga atiriri ona aria mekire maundu maya ri meritwo ni thirikari ikeri magiriro makorwo matwarwo igoti-ini na mohwo. That is the right compensation. Kungikorwo atia thirikari o iria iramuraga noyo igucoka kutubanga kana gubanga andu ati ni meguturiha. Koguo hatire ithuĩ ta andu kana arũĩrĩri kana ona Kenya turoiga thirikari ndere na hinya wa gubanga andu tondu ni mbeca cigana mungihuthira niguo muhote kana ni mbeca cigana mundu angirihwo mutumia worageirwo mwana urahiuhiria mwana wake tondu ni onjire ni undu wa rithathi, ni mbeca cigana cingihota kuriha ruo ta ruu. Kuona rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere bũrũri ũrakigeria gũkinyanĩria mwerekera ta ũũ wa gũkĩrĩha andũ taya gũthiĩ na mbere rĩ ikinya rĩrĩ ũrona ta rĩgũtiga bũrũri ha ona matukũ-inĩ magoka maũndũ ta maya mangĩkeyumĩria rĩngĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ thirikari no ĩke ũrĩa ĩrenda gwĩka na mũico wa ũhoro nĩ ĩgacoka kuri aria matuire maturagwo ni kuragirwo ciana ciao imere turenda kumariha. We are setting a very bad precedent ati thirikari ndingiajibika ike uria yagirirwo ike tondu thirikari yagirirwe igitire ciana icio ciothe ciare street-ini ni undu it was a constitutional right to protest. Koguo uhoro wa kuga atiriri ni tukumuriha. We are setting a bad precedent tondu na thirikari iria iguka 2027 no yamu atiri tukuruga andu no mwisho uhoro ni tugacoka kumariha na ndukariganirwo mbia icio cirariha andu acio ni tax ciagirirwo cithondeke thibitari cithondeke bara cirehere ciana cukuru. So it is actually misuse of public resources. Hena madharau manene maronekane no thirikari maratuonia ni undu wa kawaida turi murwagaga tugacoka tukamuhe bia muriganirwo ni kieha kiu.
nĩ mbia cigana cingĩhota gũbuta kĩeha kĩa family mũciari ũragĩirwo mwana. Nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũngĩkĩendekithia kana nĩ mogarũrũku marĩkũ mũngĩkĩendekithia ma gũtũra gũtigĩrĩra atĩ rĩrĩa rĩothe kũriumagĩra ũndũ ta ũyũ arĩa othe mahutio nĩ marĩkoragwo magĩkĩona kĩhoto oro ũndũ ũmwe na gũkĩamũkĩra marĩhi oro mothe? I think reforms twĩnacio cia gũ protect human rights na nĩ nyingĩ mũno. No bodies iria ciagĩrĩirwo cituteithie gũ protect human rights nĩ irĩkũ? Gũtirĩ hĩndĩ mũthigari egũka akũrage kana akũ abduct, nowe mũthigari ũcio ũgwĩka investigation, nowe mũthigari ũcio ũgũgũtwara igoti-inĩ. I think there is conflict of interest. Na ngwĩciria twagĩrĩirwo twĩcirie mũno ũhoro wa rĩrĩ, mũno ũhoro wa thigari, tondũ ona makesi maingĩ ona ma abductions no thigari ici cirutaga wĩra ũcio. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ciratwara kesi ĩyo mahakama-inĩ, kesi ĩyo yaku it's already weak, na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩ win kesi ta ĩyo ĩngĩkorwo mũndũ ũrĩa ũrakũ investigatera nowe wĩ guilty wa gwĩka maũndũ marĩa ũrathiĩ gũthi. Ngatho cia mwanya mũno Ruth Mũmbi oro ũndũ ũmwe na Rosemary Kĩnuthia nĩ ũndũ wa ihinda rĩanyu gũkũ gwa ceceni ya Inooro FM, na no tũgũkorwo tũgĩgĩtirihĩra ndereti itũ hwaĩ-inĩ ũyũ, na hatarĩ ũndũ ũngĩ no kũhũndũra mwaro kũrĩ Fidelis Wang'ang'a nĩgetha nake athiĩ na mbere na marĩa mangĩ agĩkĩrĩ namo mwena wake wa studio. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna Fidelis, na nĩ twacokia ngatho mũno Sam Njuguna mwĩna Aunty Rose wa Mwĩhoko na Madam Ruth, na nĩ magĩkorwo makĩraise maũndũ ma bata mũno atĩ ona rĩrĩa ndeto ĩno ĩgũkorwo ĩkĩarĩrwo, mĩtaratara ĩgũkorwo ĩkĩarĩrwo, atĩ tũbatiĩ kũmenya atĩ kũrĩha arĩa mahutirio hathara gũtireheria kĩhoto gĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mona justice ya andũ ao arĩa moragirwo, na kuona justice nĩ gũtigĩrĩra